Kwa ida dia thiete kumwona ananganyita riboti yake mwene mwendo arutire mwana wa ongojoro atwikanirie motito-inĩ warĩ gwati mbĩra kĩeni kĩarĩ nyamũ cia mĩthemba yamakaga ndirikaine mũndũ wa ngirĩci tondũ nĩ njũĩ kĩega gĩkimaga wega kana kwale igirira ndona mwana na maitho ndongoro-inĩ ngirĩci arĩ wa mwanya tatuire ndĩrira iria koikia ngirĩci ndamunyeteire ndamwĩciria ndiakomaga ngoro-inĩ yakwa ngirĩci atuire special wendi wakwa ndũigana gũkinyanĩra etagwo Jackson Kivande aruru etagwo Special Grace ero akinya wega ndeka 33 icio nĩcio ihitukite thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ari good evening na karibu sana tucocwe twi hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginya thaa 1 hwaĩ-inĩ. 2299 Inoro KE Jogona Irimu official
na mundu gwitwo Joms of Nyathira ane gatagate ga kuria gutukinyira tuigue neza bio ari kwambiriria riu nginya muda wa thaa 1 hwaini tulike thiini wa ikereka ria shoa. Karibu sana. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu oneho I say what? I wanna dance shut up po. Yeah. Athungu makiingira mashow mabagiriria uguo out of nowhere igatunduri andu magakena ndinde muthungu wa sound muthungu ase wa reke nyingire ringi basi muthungu aigie tena thikiria hari Njuguna wa Nyathira official rĩu njĩtagwo Njuguna wa Irimu na twĩna Joms of Nyathira official. I wanna dance shut up po. I wanna move to my sister. Raga tiriri kwana atia inda inda neo inda idole bwana. Otherwise I'm well. You well? It's good to see you, man. It's been a minute. Indeed it is. Yeah. Atiriri ine brother na ndimenyaga atiriri kana una uturaga kuria kianda kia ngora kuo kuria kuo no uturaga kuo we kuari guko na thayo toko gukiumite ngiuka guku uri oku riu we ndio kuno kuo ndi ugithama thie ku na ngomisi akwa cie ku na thigira wakwa ni kuo ukiri kiwa mundu gogu ni gutonya kirira-ini wega one hu ithite muthigi twi haha thigira wakwa wi ngora kuo sioni ni kihama si ukweli na kila mtu ako huko salamu ziko sawa sawa ndinatiga kwina kia madaya abana guti undu muhingi sano ma kila kitu iko sawa gutire kama undu sasa kadewe turaga ku Onesimus ari oku mena kigati Stefano onehu ni kuma na njukaniriro kiroko yaki oeri kwenda atia ndilakwila ni kingati ndikwenda wana kwa nini nikia kwikitwo ure ni abetia thuguri yes kingati na abirie thuguri ni na biashara kanyinyi na niko andu marakihurukanga hau uguo na hinguraga hwaini kaigeragia nyama yaza nauza nyama nyama iriku sasa tulenderio maika itageria wayune muno ise tulasiria ne nyama otuko nikiarendia twende irio twende etio kingati ai la nyama oka ni Onesimus uranegena oka utuko oka igwa akialala nyama tamoya awane mbuli ranegena muno we kwara kurigariga une kuhojagwo akorio muriaga nyama ha timotwe na timaulo acha muriaki maika tolayo maika ni mamboli duni gwarauga akorio maika atia kinga di malasela na kiomboyo malaiko la blanchi malaiko la blanchi koko tulete maika mambuli kada akirinyaga eda itako kiomboyo iredia sehemu edagia maiga sehemu cia thenge Stefano ena atahau riu aronio ka branch riu ni maredia andu ariku hau tuilete ngolo kaba kiomboyo ni alaluka wega kingati ndamba kuthelukia rudigire marurukanite ku mundu alake iguo tuko kinunga thenge tokwa karadageraga twathie na mbele yoku tukunyitwa ni loa wa thenge
tukwa kanama ukuratuika ithuthurio wega kwa sio irathi cicinitwo isiroka direct tiramba gutherukio giteru taraide na nendu maine ulale wakaligwa kasina stew Atusemi ni mbaya lakini siaulize Kiomboyo anapikanga aje. Andunga itoke maji. Andunga tu. Kiomboyo doni ya. Yana pesa. Karugia tu mawaba. Mondo ala pesa. Ukelela. Kibira kirode gutama kuduku. Okonde kurugora ciagirire acianiko mtandao-ini iramyaka nĩ ciambuli ingi nĩ nene maua atukania na ciandegwa tokorwo ciandegwa na manene na nene niko na nene hakidogo kugana mufugo thogora mufugo uri wana tuna nyamu nene na thogora no kanini kana nĩ mbogo. Down the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountain top, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakuraera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma muikarĩrie to wa Lainisha Sacco Society Limited. Simon Idongo Kamau ni aramenyithia amemba ati ni gwakorwo na share promotion draw muthenya wa aramithia tariki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa wabici nene cia Sacco Ngurubani Moya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ni gwakorwo na iheo mama cia kwihotanirwo ta kibikibi, TVs, dispenser cia mai, mariko ma gas ma kuruga na thimu cia kiru nicio smartphones iria igakorwo ikihotanirwo. Ni ukeyumiria ndukana hitukwo ni mwago uyu. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya unduire witu. Shoa Tago Fantaskirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago wa Ilimo ule wikaraga kule Boston. ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. No turatwikania wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagireria tafarira ya showa Yumagaredi juguna na karibu maigira. Kada dhima ona etatu mamenya maudu maige. Thank you. Goko ni kugai yagoshagirwo. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Liria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tukũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo.
muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kurasa kukusifia, matusi naiona basata wakinifungia, theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana kwe mlevi, niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Sekondari kwenda gachuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo, nikupambe kwa matari mwilini wenguo. Na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana kwe mlevi, niumbe njia kwa maana kukuibia dia. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Pawa naishi wapawa, penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Tago Mbosso, ruru tago Power. Bwana, unasikia mambo za power hizo? Lakini sasa unajua, ndio kawe kama mwanaume ufai kuimba hiyo wimbo. Kwa nini? Unajaibisha ndugu. Kwa nini vile? Ishiwe power. Aje. Power yani ina maana kuwa nguvu. Ndio hizo unasema hizo nguvu pia. Sio hizo. Wewe wasema gani hizo? Yani moyo wangu wafinyika. Waishiwa na nguvu. Ushaelewa vile? Shaelewa babu. Sio hizo nguvu unazofikiria wewe bwana. Kwa wakati wote mimi nafikiria hizo nguvu mimi. Mpaka nikaubani huo wimbo. Ndio. Kwenye boma langu. Ukawa usikizwi nyumbani. Uomba usikizwi? Ukasema msiniambie. Bado power ziko.
kupapasa kukusifia. Bado pawa zangu zimo zimejaa pomoni. Ndio. Kumbe ni pawa za kudhoofika. Ndio, kufinyika yani. Eti kupotewa na nguvu. Ndio, kuishiwa tu. Si kupotewa. Hala hasha. Dodo. Kupotewa li. Araba za mshangao ingine. Tupati kuhudhira kugina kugi. Dodo. Asalale. Ebo yale araba ya mshangao. Ebo. Yale mshangao. Mudo endete kwandika tu wi. No mudo ekiratu kuoti uguo. Ele statement ile yaririo le mudo. Ukamukuoti. Ugacoka hali mwisho. Nikinuku. Ati nayo gicokio kiuga ebo. Nikinuku bwana. Ni usemo itenda gutiga insha ciothe nginya mwalimu akimenya ghafla binivu nikapatwa na usingizi wa kimangamu. Oje ni usingizi ule ko kimangamu. Upi huyo koraro githithimoko wale haga the hallucinations karugano li moni akageragia handu nigetha getikire gatware hau. Nilipoenda kulala nikasikia nina maumivu kwenye kichwa vile kisha na maana afu tu story tu igiri uragokona ati ndangari unenie ya wadikaga alipofika umri wa makamo akajitosa kwenye pombe na raha za dunia. Umri wa makamo ni upi wangu huyu? Wakati tu makamo alijitosa kwa anasa. Ulipata na usingizi upi? Wa mangamu. Alipofika ndio aigwa unaweza Google yejo ya tereri usingizi wa pono. Bwana negua usingizi wa pono ule. Hujui huo? Ule ni usingizi ambao yani umelala 444. Yani wapumzika uko death. Bwana. Umezoea mangamu. Usingizi wa mangamu le ukule tiganua huyo usingizi wa pono. Usingizi wa ule ni ule usingizi wa 444 uliojawa na amani. Unajua usingizi uliojawa na amani ete ukalala hakuna makelele kule nje, hakuna vinanda, yani kuna amani tu. Sio no itoga ule ucio le ukoragwo we matura-ini maya metagwo suburbs. Sababu toka wegega kundu gutairiri gutatonyanite na matauni muno kundu tarokerio ni paradiso paradiso hau foto fairi ikara hau tezire egwa tha kenda mudo ligago ni tha cigana tondu cithia 24 na riu ri the moment watura handu hau ri undu ucio ni thia hakiri ciaku ikaumenyera kiria mundu ekaga ri ni ati ndathia face iretagwo deep end thini wa toro ndukinyitwo ni usingizi huyo wa pono kuri toro witagwo atiriri ERM. ERM. Hiyo ni slumber. Asha REM. I think ni REM. REM. The REM phase of the sleep. Hiyo ni ile kule. Itagwa terere. The rapid eye movement phase of the sleep. Ona hii? O aterere we toro. Rapid eye movement phase of the sleep. No gugwira itawote tolo mahujigwe. Rapid eye movement sleep. Exactly. Tiniga toro. Itagwa REM. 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 Rapid eye movement phase of the sleep. Ugo ne kuga atiriri. Toro cio nduri uratonya kunene muno. Nduri toro. No ngirota ni ukaririkana. No nai? Riu kana ru akoma. Rucini kuga atiriri. Na hikiroto nyuma nake ikurotaga no ndungikiririkana. Ukageria gwetherera ukaga. Iyo ni REM. Apana. Iyo ni the deep end. Oru toro fiu. Iyo ni the deepest phase. Hau naho mundu agirwo gukoma. Hau naho mwiri waku na hakiri cie toro wega.
no ngirota no ririkane ri no wona riri ngona reke ngwire atwarie ma gutire hindi ungigia ati deep end ya toro na kirio kurite bado gitirakorwo korerio kome okorigana kirio kurite brother no ngigia ati ugie deep end ya toro na ndurihite nyumba no ngigia deep end na thire wene ana ndogethie deep end ya toro na we uncertain na wira uri urutaga ndikarucio ni karugamio kana uraroka rucio ari aroka rucio ana remweo atiremweo ni maita maingi riri yo ni andu makomaga maita maingi nikiona riri meici ri wa meici ndingiuka kuiya wina rem kuma thaa 4 kuma thaa 4 utuku nginya muda wa thaa 7 kana 8 ona i tondu hau niho wi rem rapid eye movement phase tugucoka o haria okiria ukurite na mathira maria marakwandama na wina indo mundu wina indo mundu wiguite ona turoto akiri twega kiri mundu urarota ngari-ini yake urotete turi uhiki-ini nyonire wanja mageko hiki na karanja. That is beautiful. It was beautiful. Wow. Yeah. Againdo nginyaga ko story cia kuri we akoiga atiri weri ni akuonie mukurugamirire nake wina go very smart muma wazimamizi go very smart tumathaka. Wow. It was a colorful wedding. Imagine ukona kundu guthaka paradise otarindo. I don't know where that was. I think it was in Madagascar. Exactly. Yakwira tumafururi tu tuli coastline-ini to Dubai. No otari kindu koja ba ukamudwo kirota kia black and white. Kirota kia taramenya kuri uri kirona bizazi ya white na black na white gwacoka ukarota utegeretio ni thigiriri igano kuneneha alafu ukagwa irima uragwa irima ugutegeragio ni thigiriri na wina iratu cia koroga ikirite tubagi twiri twa thimiti maguru drauma hari ori avule kirote utakiu mundu hovatikaga nginya ni twana andu othe marakugituka na wene wai tora tuothe twabuiria ri ukagwa irima ritari muthia yarirago ri gwe saitani irima mundu waharurukaga andu kinyaga thi acha utana kinya thi ugokira kana ru kiroto no kia wana karota handu muraria kanyama orire murathambio moko ugokira ona mathira ba kiroto mathira batire nginya uria kiroto-ini ndukiria aria angi othe ri kana mukaheo irio inyuothe mundu ekirira uguo gicinia kinene ta iria cio hindi gicinia kinene ucio agekirirwo andu othe makambia kuria we wekirirwo ri waikia twara ri okia onyitite mani minofu uguo na bado ndo ama problem ri no kure no waihurirwo wega no mukuria muraria ore wakinya irio nuthu ugokira ugakorwo urite piro nginya nuthu korota urio urite piro iyo itagwo riri itagwo the REM phase of the sleep ni ndio ngituraga nayo basi iyo ri ni akora depend riu ri no ataramu amaundu megie gukomari andu mahutaine na maundu megie toro meraga andu atiriri ni ubataire guthie to the deep end ya toro at least mathaa matandatu uthie riu kuria urikuine ni tondu nduri muthenya utakoragwo kirota urotaga o hindi what happens ni ati nduririkanaga na hindi urakinya deep end wesuba deep end tukikinya wesuba ndukikinya deep end ya toro wesuba heo ndo mundu athigiraga brother
Ugokia na t-shirt hehu. Edi. Kwa bogo thiko hinda gakombe. Kinywa kamwe tu gatoro. Hageithio. No. Ndio Baba Jao. Baba Jao kile mwana wa heho, thank you so much. Beniambia nikusalimu. Na zipoke. No hageithio dia stakara Jao akairo. Usiamukira ngene. No hageithio muno ni mundu gwitorecho Jenga. Kule Baghdad. Kule gwitao Baghdad. Na ningiri. Ngari ya Matara Sacco yumete Ruiru igithie kuria gwitagwo Rwaka. Kirite ceceni hakuhi nawe. Ndereva etagwo Mburu. Mburu no Sacco iria etagwo Matara Sacco. Matara Sacco, thank you so much Mburu. Irike muno. Oh, good one. Aheja banda atakwa muno niyo yandumira ndumiriri ino. Etagwo Sam. Ye bwana. Not Sam Juno. Abana etagwo Sam Muiruri. Akuma kuria matura mariri. Ma Muranga. Samuri. Ndio kanwale dagite kia utongoria. Ndio kanike MCA kanike MP. No tugithie kumwikira campaign nawe. Samu ni murata wakwa. Ekuma ka Samu. Ekido agioyo. Nako no kunderu. Ndiro uradeheire guku muthenya uyu. Jura ndoko docera gena andu meiguite kidogo. Ndareire. Mwecimu adeheti haha ndagijage muhe giti kia mbere haria reception. So kire kunjira ndathimo. Hada ni mbeũ njithi. Yana mbeũ njithi ni kwenda iruhe riu. Kagerie kumana ukejadu. Ukejige na hau munene. Tera na ndo mekuma kanyamu buriu. Agwirire atia. Ndathimo. Mbeũ njithi. Ti ndathimo. Irathimo ngutithetie haha twetereire mundu. Tera mia no kwirera. Ni mbeũ njithi. Ni oriri. Nio atongoria rucio. Ndenda watha ici. Tumano. Ucio thacigana Riuri. Yakuhi. Hari no ndirenda gati by the way. Gotongoria. Ko Miguta. Ndiramenya kana Miguta kana Ndumberi. Gukurigana kuria nguyukio. Wenda gati takariko. Okera. Hana ki? Ukindora uguo na mauthi. MCA. Nduragienda MP enda mundu ina gata hanini. To ngikorwo ndi na gata na ndi na muhuko muthuri. Ni uraga kuoneka muhuko ucio. Ndikimahe manifesto ya buku wega. Manifesto jega ya buku. Manifesto teo. Ndiendagirio kirundo kia andu. Ndaga mundu kiumbe. Etondo kajura. Kajura no ando tudo. Kajura. MP ni kwenda ni kwenda umati. It is true. Ire uri. Yeah. Nona gukiria uguo ri gutikiri kioneki kinene muno. Gutikiri kioneki kinene makiria. Twiragwo atiriri, if the vision is not if you're not afraid of your vision, it is not too big. No, it is not big. Something tioi heka undu kagweta gwatiriri kioneki gyaku gigikorwo gitira kumakia ri tikinene uria kibati. Right? Gako gitira kimakia. Kiu tikinene uria kibati. Nali kwendwo na kumenyeka. Atembea Kenya na View Travel. View Travel irakwira o haria hothe ungikorwo kienda guthie akana ni thiini wa kindu gigwitwo nyanjara cia nyamu akana ungikorwo thurite guthie thiini wa matauni maria maririri guku Kenya ungikorwo ati we thurite guthie kuria gicua-ini nduri na handu na hamwe utaratwarwo ni View Travel hindi no igigubangira self drives, beach getaways ona ningi safari adventures. Atembea Kenya na View Travel. View Travel marakwira mena nginya mubango wa lipa pole pole na View Travel iguru ria maundu maria mangi mothe makongerera magakwira ati ni magubangire o ati ungiamukirwo haria o haria hothe uri utwarwo kuria ukwendete guthie wigue mwago ucoke uhundurwo o nginya matura-ini makwa nyugukire mwago kirite ucio muthuri ni ndu wa gitumi kiu tembea Kenya na View Travel. Hura thimo 0703254254 kana wandike ona ndumiriri ona kana wandike WhatsApp 0703254254
kana ucere thĩinĩ wa website ya viewtravel.com. Niĩ njĩtagwo Jona wa Irimũ, rĩu nĩ thaa 11 kama kawaida. Niĩ njĩtagwo Ithe wa Irimũ. Na Ithe wa Irimũ nĩ ũrĩkana eta wa Irimũ tongĩgie ũkĩrĩ wakini mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Gĩkundi kĩmwe kĩa andũ ethĩ mwena wa Oljoro kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩambĩkĩte mũbango wa kũgitĩra iria na mũtitũ wa Olborosat. Mbeũ njĩthĩ acio marahũthĩra meithikiri gũcera mĩciĩ-inĩ ya aruna ao arĩa mahingĩte mathukuru na kũmamenyithia bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ. Muoroto wa gĩkundi kĩu nĩ kũhanda mĩũngũrwa ya mĩtĩ gĩthaka-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kĩrathiũrũrũka mũtitũ wa Olborosat nĩguo kũmenyithania bata wa kũgitĩra ihumo cia maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mũtitũ ũyũ nĩ ũmwe wa kũrĩa kũrĩ na njũĩ kĩhĩri iria ihũnagia iria rĩa Olborosat na maĩ, na ũguo gĩkundi gĩkĩ kĩrathingĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kũhĩmbĩria njĩra itiganĩte cia kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie o ũndũ ũmwe na ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ turenda ũhoro wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tukoretwo twĩ mstari wa mbere gukorwo tugika maundu maria maturigicĩirie tugiconserve Lake Olborosat tondu rĩrĩ iria nĩ iria rĩrĩ bata mũno harĩ mũtũrĩre witũ. Iria rĩrĩ nĩrĩo rĩkoretwo rĩgĩtũhe maĩ marĩa matũmaga kũgĩe na fishing kũruta thamaki nĩ nyingĩ mũno. Kĩbũraga ofu athaki aya arĩa magũkorwo magĩtwarithia baithikiri ici na macindane a friendly sport nĩgetha tũkorwo tũgĩtangatha na kwanĩrĩra kũrĩ andũ othe a Nyandarua na the whole country na partners aitũ nginya internationally atĩ nĩ mabataire gũka matunyite mbaru nĩgetha tũgerie mũno tugerie conserve Lake Olborosat. Lake Olborosat ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ mayo kuma kwĩ Olborosat Forest which is on the background, irĩma-inĩ cia Siranga, Nyakarianga Springs na mwena ũrĩa ũngĩ wa Aberdare nĩkuo ĩkoragwo ĩkĩruta maĩ. Inahusisha pia upandaji wa miti kwa sababu ya conserve environment, na ningependa pia wahusika, siku ya leo tuko na wahusika wengi wamekuja pamoja ili kufanya event ikuwe successful. Kulingana na CC wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Nyandarua Wachira wa Mũgoni atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa iria rĩrĩ kĩhahamĩtwo nĩ andũ kĩũmbe mũgarũ wa watho, ũndũ ũrĩa ũrĩ ithuĩ twĩho tũrehe mũingĩ wothe tũmanyitithanie twarĩrĩrie ũhoro wa mazingira na twambĩrĩrie ũhoro wa mazingira tucoke ithuĩ twĩrutĩre na resources iria tũgũkorwo nacio tũnyitanĩte na county government na KWS o hamwe na Kenya Forest. No ona gũkĩrĩ ũguo mĩhang'o ya kũrĩthaitĩra nĩ yambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra riri warĩo nĩ wagitĩrwo. Riboti Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Amaba a kĩama kĩa ũrĩithia wa mahiũ kĩa Masai Stock Farmers nĩ makomithĩtie ciĩko iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere harĩ ngucanio ya mũgũnda wa Kĩbiko, Kajiado ya ithũĩro. Maugĩte mũgũnda ũcio nĩ igai rĩa maithe mao, ĩndĩ ti wa ikundi iria ikoretwo ikĩyumĩria. Gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ wa ĩka itanyihĩire 2,800 gĩkoretwo kĩrĩ na ngucanio kwa ihinda iraya, mĩahũ ĩrĩ ĩkĩgucanĩria. Hili shamba ni la kina baba. Tuna stakabasi zote zinazoonyesha kwamba shamba ni lao. Hapo mwanzoni 1963 wa baba hawa walienda kuomba hili shamba kwa Kenyatta, hayati mzee Jomo Kenyatta, na akawapa. Tuna hiyo barua. Baadhi yao ingawa wengi wameondoka kupumzika kwa ajili ya miaka yao, lakini ukweli wao hautawahi kufua. Ukweli wao hautawahi zikwa. Na tukipenda pia kuambia serikali yake wasione clan moja ya Kekonyuki ni muhimu sana kuliko wale wengine wanane. Ni mzuri wajue ya kwamba shamba ni haki ya Wamasai wote. Hiyo ni kweli. Nikafuata hiyo title for 5 years. Nikakuta title ya Paranda ni fake.
Na miario ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga igie mutigaire Prime Minister wa tene Raila Odinga no ithiete na mbere na gukumithio. Gikundi kia aikari a kaunti ya Mombasa maugite miario teno ndibatie kuma kanua ka mutongoria. Maraneirie na mwandiki witu Mobatha Francis Madi riu tunyitanire nake. Thengio muno ni ndirakunyitana njira iria yagireire ndego ko mwena wa Gicua-ini na thaici ndi handu hetagwo Chaani na kuria tugukorwo tukiaranirie na andu eria atatu nigetha matwire maoni mao iguru rigie miario ya gavana wa kaunti ya Nyeri niwe Mutahi. Tuigue nao maraiga atia. Kwa majina naitwa Kinyua Kigoro, mimi ni Secretary General wa Gema katika kaunti ya Mombasa. Mutahi Kahiga akiamuka akiangalia pale jirani yake ni mamake, yule mwingine ni ndugu yake, mwingine ni mjombake, mwingine ni dadake, anashindwa kuelewa ya kwamba jamii ya mlima imetapakaa ulimwengu mzima. Kwa hivyo sahira unaenda kutoa matamzi kama yale, pia unachochea jamii yako ikionekana ni kwamba wewe unawakilisha jamii, ili hali yale matamzi haiambatani na malengo ya jamii, ni matamshi yake mwenyewe kama Mutahi Kahiga, na wala sio kama, hata sioni kama anavaa kuwa gavana wa kuongoza mtu yoyote, kwa sababu sote tunalia. Hakuna mtu ambaye hajui ya kwamba Raila Odinga alikuwa kiongozi wa taifa na kimataifa. Yangu ni kuwaonya viongozi mdogo na mkubwa kutoa matamshi kama ile ya kuchochea jamii katika jamii zingine. Kenya tuko makabila 45, na hayo makabila yote hatuwezi kurauka leo mtu anaongea hili, mwingine anaongea lile. Kenya haitakuwa Kenya, itasambaratika na kila mtu ataenda na kipande chake. Kwa hivyo mimi ningeomba viongozi, uwe ni kiongozi mzee wa mtaa, iwe ni kiongozi unawakilisha taifa, ongea yale matamshi ya kuunganisha taifa pamoja, tushikamane pamoja, tujenge taifa letu na tuende zote pamoja. Kiongozi mwingine asijaribu kutamka maneno kama hayo, manake ni sumu kwa sisi. Tunaamka asubuhi tujui tunakula wapi. Tunaamka asubuhi tujue tutaona wanatoa school fees wapi. Tunaamka asubuhi tujue tukite hatuna. Lakini wao wameshiba matumbo, wataka kujuli hali yetu. Kwa hivyo wajue hawa wakubwa, wao wajue kabisa sisi machinani tunaumia, na wasijaribu kuzungumza maneno kama hayo, wanatuumiza sisi, hawaumizi matajiri. Thengio muno macio ni maoni ma aikari a guku kuma guku Gicua-ini. Ndire na mangi gucokia mwaro na kuria studio handu-ini ha Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mobatha. Ni njitagwo Francis Madi. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Kihonoko Wednesday. Tugishua. Shua. Round 2. Round the Bay of Mexico, where the sun shone daily on the mountaintop, I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I am sad to say I'm on my way. Won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to let a little girl in Kingston Town. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru, Nyeri Gaki wa Tetu, na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya Odoire witu. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naidwe, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie.
Selassie Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Njogona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njogona wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ tũgĩcoa. Love you. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia Magũrũ, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimũ uria wikaraga kuria Boston. Ona ngogo Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Nimagaridi Njogona na Karibu Maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ni oyo we mwega ndi mwega thiomo ndina thina uguo ko kagatari thina titathina titakurwara ino ni kuri kindu kingehera muturire-ine waku wage kige gya ku replace ndamenya kiria kigaguthinia no amenya ni Raila riu muhore kiathi uhoro atiriri ni arathikirwo uguo ndiraigua ona Uhuru aracokete hoi gutigirira kweri hena kaburi na niwe wiho mundu no ekire uirei ekiragwo yari iria yaku neno ni mwagana muno ino ni twagana muno ni aganwo muno no nyonaga riri ni wega nyonaga riri hari andu matuhitithirie akuru aitu na gutuonia uria atari mwega gutumenithania ona to ucio Paulo andu aingi umenete ri ungitwiria wega ona ndumoi ona matiri undu mari magwika ona mutingicemania moige uria niwe Paulo no ni mamenete ni undu wa ndeto iria waiguire nikio twiraga andu wimenyagire maundu maria maingiraga na matu maku na maria wonaga tondu ni mafomaga party ya muturire waku nene muno ukamena mundu tu na nduri wa muona na aria makwirirwo mumene ugacoka ukona makirianira na makimugana muno no makwirite uria muru na makauthira ciugo njuru muno nawe ugacikua tari kihunjio moima nakio ukariganirwo ni uteti ukuhuragwo aiya kimundu kiguruki andu metagwo maundu maingi no ikona gya kiugite atiriri gutire muru ukuaga mundu wothe akua ri agiraga urio turiganagirwo ni mathina ni mauru make mothe tukaria mawega ni rwaigwa mathiko ona tu eulogy-ini handu harerwo riu mauru make mandinike matandika mauru make mandikagwo ngoga tondu gutire muru ukuaga uhoro ucio ngienda kumenya muno ri uria kigocio wa Waimiri niguo nio moi muno ndeto icio ati gutire muru ukuaga mundu wothe akuagira urio riu reka tukiuge atiriri oguo wanjira reke njatikire ri ndamuhora niguo wega mundu agirwo kuohora ko nigetha riri ciugo njigwa ikihunjio na guku ni amuturi wa muiru makiumiriria andu aria makwiriirwo magakiruriinye mukwiriirwo gwenda kumutigana ithatu ya mbere ni mu accept yani mwitikire niguo kuri ya kere ni ku acknowledge mugie no menyo ati undu ni wikikaga kuri andu angi niguo ya gatatu ri ati angariu ningi ni mu advance to no nginya mugithie na mbere ni wigagithie uguo icio igagitaratarwo kana ni ona ni kuri ndaiguire nginya itha ne Arias Regi Wadaro turokanire ithunguri gikugiaga muno Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Murata uyu wako turigainie ndarakirwarire thutha wa kuhiriria mimera yake ndawa maitho gutura kurio ni mutwe ona ni ndarakimaka horera nie ndatigire kuhuthira ndawa njuru tene ati ngoretwo ngihuthira ndawa cia Agripest makiria ma mwaka umwe na ciuragaga tutambi ta tuta absoluta nyanya-ini na ti ugwati kuri nie na family yakwa haiya ona no uhuhiririe mimera yaku umuthi na rucio ugethe no rie ni wandeithia muno menyerera ugima waku wa
mwiri. Huhiriria mimera yaku dawa cia kimerera cia Agripest kuma Kapi. Cionekanaga na githimi gia kuma mililita 50 haria Agrovet ire gukuhiririe na thogora mubashirire. Hura thimu kana utume SMS kuri 0116 333 222. Agripest, tough on pests, safe for you. Abaga guthoma na ukarumirira mitaratara ire yandikitwo bagitine ya dawa. Agripest ni hitukie na gathurimo ni Pest Control Products Board niyo PCPB. View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na View sasa. Kwina kimanjika gia ciringi 50,000 gia kwihotanirwo o muthenya, ciringi 500,000 cia kwihotanirwo o kiumia, na kiheo kiria kinene ya ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu niyo account number yaku. Ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukira point 60 na wahota gutwika muhotani. Subscribe maita maingĩ o toria kwahoteka, na uria urerorera thenema nyingi noguo wina mweke munene wa kwihotanira. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0027276. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Darcy to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, I don't mention just so. Shua. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Darcy to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Nikuo Ngai agocagĩrwo. Rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũa
nyamaro ringa yotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-ine bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramũrĩra thirĩ atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩhĩire thirĩ ũkĩrĩ wagũ thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rwĩmbo rwa kiumia gĩkĩ tũgĩcũacũa
munyamarori ngai utengeshaga ina mereri agotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyajara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata ni kurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago wewe okagwo kuria gutari ukagea na riria wetwo kuria kuritwo ukahuthia watuikite kihonia thina witu tanoneka etagwo Ng'ethe Steve ruru etagwo munyamaruri arwakinya ndeka 29 thutha wa thaa 11 cia hwaini. Riu karibu sana giki ni githaa gia keri tugithie na mbere na gucoa guku kwa Inoro thumbi ruhuho na mwago tiga tu nicio iraikaikania turacokia ngatho nyingi ni gucagura na guthikiriria guku ceceni hakuhi nawe kana tiguo muthuri onehu na atiriri ngakigua wega muno makiri no kurwa ati ndeka cwa ithatu uregire nani wina ni ukire munata wakwa na gamya tauma haha andu ringeria tauma haha ri egukuonia handu hangi tuthiaga ki ati rwatire nguka ati ni kwenda wira abana hari uringeria muthuri rutanĩria mũno no nginya ndigire atĩ ndagĩgũtuga. That is true. Ta mũthuri to ũrĩa ndugaga arĩa mokĩte gũcera gwitũ onehu ndero ngũgeithie ni nani huyo? Ni mũndũ gĩtwo Alice Shiwa Ihenya akili wa upande wa miaka yoine bwana wakiwa na shosho yake anasema kusalimu nimezipokea na umuthiri muima mathiko-inĩ ma sister ya shosho wao mashushu wa shushu wa Shiwa Ihenya riu sister yake no to shushu wao no shushu wao no shushu wao what happens ni atiriri gweciria ubariri ni urumagire kalaini fulani kalaini o kama go straight however no gukire andu angi mari huanga-ine cia family no ningi hari the main trunk muti uria urungireirie uguo icio ingi ni honge na kuri na huanga no cio honge atiriri but do you know andu ni matiga gutuika mbari imwe how now taru ni ndige gutuika mbari imwe na John witu how now no we na John wa new brother yaku ri ni brother yaku iko kuri ya UAE no eguku eguku ni andu na ritho ria tha tulita savings kuga tu kimwire meni akindore muthuri ndugagithige ng'aragu-ini na brother yaku ni ndu inya muno ati kujiraga brother yakwa ti gutuika mbari itu abana mundu ndatiga gutuika brother ya brother yake kana sister ya brother yake however bariri ni cithiaga igipataga ikiraihanagiriria o uria imera cia andu iroka o jiarwa na jiarwa exactly that is true o atiriri we witagwo Edward naguo gitema wow gitagwo Jomo wa Gitema yes haya Edward Jomo wa Gitema haya Gitema uyu ri na ina brother ciake yes ni yua baba munyinyi dads yes ni baba wanyu nake equally nake mamu wanyu ri ni ari brother ciake kana sister ciake that is true acio no ni yua aunties na yua uncles is it acio ameheria ri baba wao ri baba wao othe acio the amena yeri guka wanyu niguo ndiramaanisha guka wanyu ri nake ri ni ari brother ciake na sister ciake is it ni ari brother ciake na sister ciake guka witu riu riu baba wa Gitema yes ni ari brother ciake na sister ciake acio no ambari cianyu batikiri kuraya muno no maraihiriria hanini acio ri baba wao ri baba wa guka wanyu riu ndira gukuhe generation inya tu nigetha nguoni uria andu matigaga gutuika mbari imwe in 4 generations baba wa guka wanyu we no baba wa guka wanyu baba wanyu nawe icio ni generation inya cia andu wanyita ile generation ya mbere biu ri baba wa guka wanyu ri brother ciake ri do you know likelihood ya
kumenyana nacio ni minimo kuraya ni nini muno na in the fifth generation riu ciana ciaku anyathirari matingihota kuririti na aguka na baba wa guka wanyu nona hori ni kwira gwate mutumia ndari bari niguo ndari muhiriga mutumia ndari muhiriga emihiriga iri au ni umwe ndungiga ya keri ya keri muthuri okay riria mutumia waku tunyina irimu auma kwao oka kwanyu arekagia muhiriga wao akoerera wa kwanyu riria ciana ciaku yes riria wa irimu waku kana nyathira wakwa akahika agathi kuya muhiriga wako waku ahika na maundu mao mathii mekela mekaga niguo taruri nyathira wakwa angehika kwanyu munyi muri angoi ka muri ake muri aboi ithi turi angoi taweri we taru tawe we mwene ri yes no ureke hikie nyathira enya kiamburi wa tatiriri we tatiriri njuguna wewe okago kuria gutare ukage hare nyathira wewe ithe withe okay atike problem no ni atiriri ni atia aya like ahikio na kuni mundu mitugo yaku na manende miwe anda tucire kaithirira hau kwaci berigithania riu na acie wa ihenya tugithira ihenya okay tene gukirigithania na wa ihenya tugithia na mbere nyathira angehika kwa mbui ri ekugurwo na tuike mubui wana ku okay no wande ndirauga atiriri mutumia ri oyaga muhiriga wa kuria hika ugo we ni guoroiga yes that is true ni na niguonaga atiriri mutumia ri akoragwo na mihiriga iri ngega ya keri kugaya keri ni ati akora mihiriga ati hadi mugui na vile vile de mugasiku kuna kitu kama hiyo ona harita kiohigirire muno kirira-ini ndi muithira andu na ningi ndi mugaciko otire ati riu ni mbona haha njitagwo nyathira na nyathira ndi mungui ndeto ndi guthirira hau ngahika kwa mbui ngatuika mumbui pana taru we ngauria kiuria o kuritie taru ri ni no ndige gutuika no ndige wira guku tiguo kwa inoro na ukore automatically kana ringi ri ni tutiri aratanie nawe niguo tukiuka koracia ri unyone hau na irimu riwe mwene riu ni irimu kanya kia mburi riu ni muranyona haha ndi mungui na nyakia mburi wakwa ni wa wakine wakwa tando nyandia nake na hende were wairimu gikinya gwa kuhika ri amena ni ndikeigirirwo ihiga no ndirathie ni murona haha nyitireirwo ni ndigikona problem aikone guo muiguithanitie ri rwi ringi na ringi maundu mangi ringi ona no matikome mena control ya aciari sometimes aciari ri no kwira meiraga no ungiurio ndu kone ni nguragio meni ungirugithio ucio mwana muratina ukiona handu hau tuikanja kia mburi okira gituika muhenga no maragutariria ati haha hena ndathimi hena kiratina no ugatuika muhiriga wa gwitu no mituko ya gwitu urauga atiriri mutumia oya muhiriga wa kuria athi yes kuguo ndari mihiriga iri tari okay that is okay ndetikira ndwe no gugithoma ndiragithoma no ndiraguthoma ni jikangitie tumiaka nani tumiaka ni ugeretie ndungikirega no ndiracira na andu maikangitie miaka marathi makinoraga tondu ruru ukingora ruo turu haha twina ng'ang'a acha abana ai ugucera nau ndunaga ndoka ura njukaga tene
Iciri gati ne kwenda wina. Ukatene niki. Tale gusema makungu. Mena Benjamin. Madahirie karira okani. Matana inuka. Madahirie karira oroka nyinyi. Atiriri by the way. Yes. We ulikiria. We ukoragwo uri muthuri wa mburi. Ndi muthuri wa mutumia wakwa ndihikitie mburi. Ikihikia mburi atia naye. Ndi muthuri wa mburi. Kahikia mburi. Tokwa wegega. Ndi muthuri wa mburi. Ndi muthuri wa kiama. We muthuri wa kiama kai muthuri wa mburi. Ndi ndungata ya kiama. Ndi muthuri wa mburi. Kakwe muthuri uhikitie mburi. Muthuri wa mburi. Nikuga mundu ucio aikitie mburi. Taru weri we muthuri wao. Twetwarige ku kiega na tensi iria njega muthuri wao. Ni ndi muthuri wa ruriri. Uhikitie ruriri. Tumia kwitagwo ruriri. Andike moe ndagumenyera. Muthuri ri ndakoragwe wa mundu. Avana muthuri ndange claim gukora ri wa mundu ati ni ndi muthuri wa Waithira. Waithira na gu claim. Eni we ni mutumia wakwa no ni ndinge claim ati ni ndi muthuri wake. Umukane avana muthuri ri weigiriki wake ri ne beyond unity ya mucie wake. Au ndo athoma kau. Kuwe we wa ruriri. Kana transformer. Hau aria wana. Transformer dirona transformer kwa mundu mucie. Atire ni yakwa. Eko bara. Ni andu othe. Ya muri aruriri. Era pero ajidura tindaria wa. Ndigo kacwiro ringi. Aja no wajira atiri. Na betraria mundu literally. Legiate ana transformer. Agithio ni Steve Touch. Kiri bwana wa magumu. Ni magumu ama ni githumu? Githumu. Nimezipokea brother. Ajira goithia ni wagithio Esther Karanja wa Kairo. Thank you. Auga goithia muno. Mucia mukira genete. Ni wagithio ni mundu itagwo Esther Du. Esther Du. Amesema kusalimu. Asanta. Alio kuria kundu gwitwo Metumi. Na muri akihanya. Ndigi maguru gucia mukira one hu. Agithio ni Paul Karash. Paul Karash, thank you. Asema kusalimu. Nimezipokea. Agithio ni mudenge witagwo Karo Lavagao. Thank you mudenge. Umemsalimia? Nimezipokea. Na wagithio ni mundu itagwo Joseph Kamanga. Joseph Kamanga, thank you. Monica Mburu. Terinjeri Mama Ketoto. Wagithio ni Eric Muigai Mwaura. Yes. Jessica Irimo. Richard Nthiomi. Munene Kiajabi. Sam Mwangi. Mike Mugo. Admiro King'ori wa kutoka kwa Magumu. Asante sana Admiro. Ajira goithia muno. Thank you. No gwiritwo goithia muno ni riri. Ne muthuri ungi witagwo Ngugi wa Kihingo Mattresses. Nimezipokea. Bamsalimia. Endagia matirithi. Endagia matirithi. Kihingo. Kihingo iko. Ali Kihingo ya Kiambu, hale Mwadus. Tago Kihingo. Ono hari Kihingo kingi ki haria riri. Ki haria Lemuru. Hau go area ori. Hau mwena omwe ne Karaji. Mwena ungi ni Kihingo. Mwena ungi ni iketagwo te gatura kau kari kiria. Murengeti. Abana Murengeti ni na haria mbere. However Kinyogori ri we Kinyogori Kihingo no na hau mbere hanini. Okay. Nyonithania na muthuri ucio. Uriko ucio wa matirithi. Wa matirithi. Ndi muthirira kidogo. Ne matirithi. Matirithi ni thiru kidogo. Na mehinde imo mundu aguraga once in a lifetime. Tita suka woriri ni kugura kaingi kaingi. Kamatirithi ri. Na me agatirakionwo. Ndagatigura gonya. Nekari kauthiri kamatirithi. Nikio mundu athamaga utuku. Nekio mundu athamaga utuku. No ko ina sitting room thaka muno. Ona kitchen, ndisia kitchen ndu wa mutumia ko ni njaga.
waikira karungu we thama nĩ nyakati usiku manake matirithi thiraha gatagatä-inä arä a må cokanagä mutingihota guikara mumenanite tondu matirithi mundu agaragaraga agoka hagata nä mwacapania harä bypass inyuothe hau mugatirana tondu mutiranaga uguo mwätanä tie rä må ndå akomaga nyitä rä ire må gamba wa rä rä haha igå rå no tondå rä kinya harä ugire nä harim harä hadipendi agå cånga biå no å rä rekie grip å harå rå ke kå rä a kä anda må tå ngane harä by the way nä kwagire matirĩri ciĩtagwo spring mattresses icio nä njega ndiũkane ciũĩ nä ciona tu cio nä njega tondå ici ingä rä ici ingä cia kawaida itiarä njega må no nginya wä na kana o kanyinyi nä å kora kana nä gacemire gatarå ra ona goka na kienyå kä ambathä karamenyithia maä hau metha-inä nä kå rä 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 matirĩrie tå nyamå twantaä tå nyamå tå buthũku no wona ina tå marangi tå ingä karendi kamburu ndamiona hana kuconi ya gä tä ä na nä nyå må tå komeire rå baå ä ko ä nyå må ta kwa hä a ä yo rä u nä yo ngå cirayo nä yo yarä ya tene å kä raga wä må nogu karigwo koraire å gä cimba ä yo handå ha kå hohonja na å ritå rä nä kuna må ndå unaga na ngani å recommended tiätagwo Pediatric mattress ngani cio tå kå ria må thikä rä ria harä he mattress cio wä ra batiä å komere ä wakamata wa mbä two å baithe kå rä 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 ndå ä må ndå rä ota nyamå iria ingä ciothe rä ndombä two akome handå kozi handå kozi nä kuga handå homboi hombera hivi ndombä two akomere handå ta hau må mbä rä-inä wa må ndå rä må ndå ambirwo ota nyamå tweheretie ũndini rĩ na tweheretie maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ na ti conversation ĩgĩagwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũũgĩ tondũ nĩ ekũrakara tiwe ndĩrauga atĩrĩrĩ ti conversation ũngĩ invite mũndũ kari atia na toraria gũndorete arĩ ni ũrakĩra hawana atĩrĩrĩ weheretie ũndini rĩ ugatigia ati mundu na mutaratara wa ũmbi-rĩ you understand yes twi hamwe nginya nĩ atĩrĩrĩ mundu ombĩtwo ota nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya gĩthaka anyita that is why wonaga akĩgera definition cia nginya ta njuĩrĩ no njuĩrĩ nyingĩ-rĩ yakoragwo ya kũrira ugona mundu na kundu kwina ndu kaigue heho ndu wa heho guko nderu-inĩ ro ndina matuĩrĩ maingĩ ndikage heho ngai ndĩrenda kwĩra mũndũ ta Jeff Kuria atĩ atonde na nderu nyingĩ cia kũgitĩra ngai bana tondũ ngĩrora nginya cia maniũrũ rĩ nĩ cia kũrira ndũkahihie rũkũngũ nĩ cia kũgiria mbĩri ĩingĩre cia matũ ona cio no cia kũgiria kĩrĩa mbĩri na mĩtĩ na ndũ itigatonye maniũrũ ciambe cikore kĩndũ kĩngĩ cigiria citanathiĩ mũno rĩrĩ mbutu haya nĩ weka wega ici cia haha igũrũ rĩ titia atĩ cia haha kuna kope tena ici ciongagĩrwo nĩ irĩtu kuona tarĩ gũbucia arabucia tarĩ hato ici cia haha igũrũ cirarigĩra kĩ haya reke ngũcokie thutha hanini ngũcokie kĩ atĩrĩrĩ ũhoro wa nderu mbere ndaya nderu rĩ nĩ cia kũdefine masculinity ũndũrũme yes nĩ tore wona rĩrĩ mũrũthi ũgĩkora main nĩwe main macuĩrĩ marambuca maya macambue magĩa gũkũ ngingo rĩ nĩ main rĩu rĩ o toguo rĩ nderu nĩcio wona ingĩkora arũme in most cases it doesn't mean atĩ no aika mameraga actually ona atumia nĩ mameraga nderu yes ona kũrĩ arũme matameraga na nĩ kũrĩ arũme matameraga rĩu rĩ but primarily nĩ cia kũdefine gender wona hau twĩ sawasawa hau nĩ sawasawa tũcoke matĩrĩthi-inĩ nĩ kũndigire gũtigire matĩrĩthi-inĩ mũndũ rĩ
ombĩtwo o ta nyamũ ĩrĩa ĩngĩ o yothe ũũ atĩrĩrĩ no akome mĩtĩ-inĩ no akome thĩ mwaragano-inĩ no akome ihiga-inĩ. That is why mwĩrĩ nĩ ũkwĩbanga, mwĩrĩ nĩ ũkũmenya gwĩbanga na wethe handũ harĩa ũkũigua hehega hagwĩka atĩa, hagũkoma. That is why ũrona tũkĩrwara mũno mahĩndĩ. Hau nĩho ngũkaga tondũ matirithi nĩ nditamainaga nginya kĩrĩa ũrĩa ũrakũra mahĩndĩ maku. Kĩona andũ aingĩ magĩkunga to kungĩte wĩinamĩrĩire nĩ matirithi gũthira, nĩ matirithi yathira-rĩ yathire geka atĩa kora nĩ yagũkũnja. No ndirĩ na wĩira wa ndeto icio tondũ no gwĩciria ndĩreciria tondũ nĩ ndĩyũragia atĩrĩ tondũ nĩwonaga mũndũ akungĩte biũ na kainamĩrĩra akoma nĩ akũnjũkaga. No njage kũmenya no gwĩciria ndĩreciria tondũ nĩ ũhũthũ eke atĩa akorwo nĩ atambũrũkaga no ndangĩtambũrũka arũgamĩte. Gwĩciria maita maingĩ ona nĩ weight ya upper body kuma hambaru-irĩ kwambata nginya kĩongo-rĩ, ũritũ ũcio ũkarema gũkuĩka nĩ backbone mũnyiginyigi ũrawĩta backbone kana backbone ũraiguĩka ta wĩ kana twana nĩtuo twĩtaga mũnyiginyigi backbone. Haya ta wĩtanage ũgĩkũyũ mũnyiginyigi na harĩ gĩkũyũ kĩngĩ kĩrikariku nĩyo harĩ ũngĩ kĩrĩkũ wĩtagwo itakĩrĩ rĩu rĩngĩ ũcio maingĩ makoragwo me nyamũ-inĩ cia mbũri wĩtagwo atĩa cio no makungu ũngĩhota kuga mena Benjamin rĩtwa rĩngĩ mũgongo kuma hau mũtũ-inĩ kũharũrũka ũguo nginya haha njohero-inĩ nĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ ũkorwo ũbatithĩtio mũnyiginyigi spine. Mũnyiginyigi nĩ wa mũndũ na ambĩtie na ara atĩ ara tauga biũ ara na ũ ro ũ ti o ũ atĩa yu ĩna kĩrĩa ro arabu kĩra si hau korwo nĩ kĩndũ kĩnjĩre itangĩrũmenya tũrie Benjamin ũngĩhota kũu ũguo rĩera-inĩ kangwĩra tĩ ofe ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya Mbu gĩkũyũ nĩ twaina tũrwĩmbo na tũtinarĩkia no tũrĩina rĩu ũkiumagara rĩ andũ maroiga atĩa niĩ nĩimega ũguo nakuo ndĩroragĩrwo ngĩondanagĩrĩrio ngeciria mo maraiga nĩ mũkuhĩ ngeciria mo maraiga hena maciũrĩ manene materu na matingĩhĩtia kuga nĩ arama aiga na nduramu mũrĩiĩ karigwa ndirĩagĩra nyamari ndirĩagĩra matumbĩrĩ ndirĩaga magutaĩ niĩ mũndũ aranjũria kĩ nĩguo ni kĩra mĩrĩthi matu witũ nĩ kwa kĩruka kĩu ithuĩ hakũ amĩrĩrĩ na nĩ ngwĩraga wa macaria nĩ akoragwo atũmĩte woneke wĩ kĩoneki kĩa ũhoreru na kũiganĩra amacaria ndĩranetwo nĩ mũtumia mũkũrũ mũtigairĩ wa mũhu na akome thayũ nĩguo rĩu nĩ amũrutire gũkima tondũ mũthenya nake akĩrĩ o mũkũrũ waba wao rĩu no igua niĩ mũkimo wakwa niĩ nĩ tu nĩ ũithĩranĩte wega na ũgacũrũ kamata wega na rĩu ũngĩmenya kwaga magutori irio cia mũkimo no kindĩrĩkaga mwĩrĩ wega ũguo ndĩ mũkime ona nyama ituĩkaga itirĩ kahinda nake mũrĩ ithiĩ kaciothe igathira nĩkĩo ibataraga kamũkimo ka njũgũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ona nĩ ta kũrĩ kĩũndũ kĩu ta rĩu mũrũthi-rĩ ũngĩthiĩ kũmĩa-rĩ ũramĩa kĩ ũramĩa nyama ũrĩire ũguo he kĩndũ gĩkire atĩa gĩkuire nĩgetha mũrũthi ũmĩe nĩguo na he muoyo wĩkire atĩa ũkuire ona gĩkũi-inĩ kuonekaga hiti cio gakũmĩa nja-rĩ ta iretia cimba ingĩ kwarĩ na horohia kũhoroheria mai ma hiti ona kana manderi nĩguo rĩu ũguo naguo gwagweta-rĩ kotarĩaga kĩrĩa wĩkire atĩ nĩguo ni kotekaga atĩ kĩrĩa ũrĩire nĩguo kũringana na nĩ ũkĩrĩire one he karwĩmbo twageretie kũina-ĩ twainaga tũrwĩmbo-ĩ mũtĩ mwega wĩriri mũtĩ mwega wĩriri
na wale motito na kwale na wale motito na kwale nyekiduru na doroine kiadaine koukoraya ekuringana kirwo ni tene matakeinaga riu ndimenya mekaga atia riu mathina ti ciana aciari rĩ na mathomithia nathari icagi-inĩ rĩ kũrĩa ciana ici ciĩna rũthiomi rwa nyina rĩ mathatangi rĩ nĩo mena mahĩtia ona mbanya ĩtakĩhũragwo anga rĩu ona tiga mbanya ona mbira aya ĩrĩte kuona kĩhũra mbira nĩ hinya ona ici ciĩtagwo atĩa tiritiri na banda ici tũthakaga ũũ na kara harĩa nĩ mbano ĩndi nĩ arĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ tondũ icio nĩ cia gũka itirĩ itiarĩ maũndũ maya mothe mathako maya mothe rĩ ta rĩu ira ndĩrakwĩra atĩrĩ twana tũnini rĩ nĩ twacokana thutha wa nyũmba cia nyeki gatĩri gakorwo ge kahoro gakoragwo na tũnyamũ tũtambi twakoragwo kũu tũirũ twetagwo Wanjirũ ndũndũ na ũngĩanyitire tũingĩ noguo gũcinda mathako marĩa twathakaga tondũ Wanjirũ ndũndũ gakoragwo ge kanyamũ kanini kainse kahoro mũno ge tĩri-inĩ ũcio nĩ kwarĩ na nginya wakaguku na wakaguku gaka kana kanyitirwo ũguo gakoragio wakaguku na rũgũrũ nĩ nako kwanyu nĩ nako gakainamia kamũthio kaiga nĩ na rũgũrũ ĩna kũrĩa kũngĩ nĩ na itherero rĩu kana gakakona kena mũnyaka to garorio kũrĩa wakaguku gekĩte atĩa na hau nĩ haimĩte kĩrĩra gĩa gĩkũyũ atĩrĩrĩ ũngĩgathiĩ na njĩra wone nduru ya kũhĩtũka rĩ kana ngara rĩ either ũrũgame kana ũthiĩ na mbere kana ũkore mũhara wa thuraku kana ũkore mũndũ akwĩrengera mwena ũyũ kana ũkore kĩũra kĩa rũgarũga kana mũndũ akũhakania njĩra maũndũ maya mothe marutaga irĩra ciana-inĩ na ciana ciarutagwo maũndũ maya nĩ nyina aya arika rĩa karegeire na kang'e igũrũ atĩ ona wakora mũndũ akũhe kwanyũrĩre ngwacirega wakora mũndũ akũhe ta thwiti kana akũhe ta kĩenyũ kĩa ngwacirega wakora mũndũ akwĩre ũkarega kĩrĩa gĩkĩ ciana ciahegwo rũcinĩ kĩinagĩrwo tũrwĩmbo akorwo ndegwacũwe kwa nyina marĩa mahũna makinyaga mahiga makambĩrĩria ũrimũ ũyũ kang'e igũrũ na karegeire nini wĩra wayo mũnene philosophy kũruta ciana kĩrĩra rũthiomi rwitũ mĩtugo mĩega ũndũire na irekanĩro citũ na Ngai ona mĩhaka mabundithagio nĩ karegeire nini o ũndũ ũmwe na kang'e igũrũ ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbũi wa Mbale ya Mbu na nĩndĩ kamwĩcabuna kĩrorũ manyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo horerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 6,500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Rocky rocker from Zion I see. Get ready to rock. We are the rockers from Zion every coast. We're ready to rock. We sing Coco, it's Coco the rock. Coco, it's Coco the Rasta. Coco now, Coco the rock. Coco, it's Coco the Rasta. Somebody is working out the sound system. Say Jaja rhythm. You're moving through space
same time. Rather than fear, ain't got no fear. It's beating down the best line. Why don't you get on board the Zion Express? It's saying Coco, Coco, it's Coca-Cola. Coco, Coco, it's Coca-Cola Rasta. Rasta live, yeah. Coco, Coco now, Coca-Cola. Coco, Coco, it's Coca-Cola Rasta. Rockin' African rock you. In the night, in the day, we burn rock your soul. Positively moving up, oh, weaving your time. No matter what you say or do, Japan rock you down. That's why we saying Coco, Coco, it's Coco-de-Rock. Coco, Coco, it's Coco-de-Rasta. Coco, Coco now, Coco-de-Rock. Coco, Coco, it's Coco-de-Rasta. Rockin' African rock you. In the night, in the day, we burn rock your soul. We positively moving oh, within your time. No matter what you say or do, jump on the rock and down. That's why we're saying Coco, Coco, it's Coco-de-Rock. Coco, Coco, it's Coco-de-Rasta. Rasta live. Coco, Coco now, Coco-de-Rock. Coco, Coco, it's Coco-de-Rasta. Coco, Coco now, Coco-de-Rock. Coco, Coco, it's Coco-de-Rasta. A Coco-de-Rock. Bwana. Etagwo Alpha Blondy. Rũrũ ĩtagwo Coco-de-Rock. Ngĩigua maũndũ makwa. Waiguaga atĩa? Coco, Coco-de-Rasta. Coco-de-Rasta nĩ ũraigua wega. Coco-de-Rasta. Ũyũ nĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Ivory Coast. Nĩ Ivory Coast. Ivory Coast, eh? Na mtigua andũ ingĩ arege tarĩ ao Jamaica, waigua arege ũgacira no Jamaica. Hapana. South Africa, West Africa ri, ona nginya South Africa nĩ kũinĩtwo andũ aingĩ mũno a kĩrĩa. Nĩkũinĩte andũ aingĩ mũno a reggae. Rĩu ũyũ nĩ ũmwe. Ona gũkũ gwitũ. Ona gũkũ gwitũ of course. Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ mũno. Joy. No Joy nĩ international. Rwĩmbo rũu rwake rwa reggae, rwa Jaba. No rũtuĩke international korwo nĩ rũkũiguĩka nĩ korwo kwĩna andũ aingĩ mara consume rũthiomi rũu. No rũtuĩke tondũ rĩrĩ ona ithuĩ tũkĩiguaga cia Jamaica tũkaigua na gĩkwao na tũtiranyita. Consumption ya nyĩmbo cia Kenya nja wa bũrũri rĩ ti nene mũno. They are very specific ũhoro wĩgiĩ no marenda go consume the likes of akina Bien. Bien wa Sauti Sol. Yes. Nĩ gatagatĩ ka aini arĩa ma consume agwo nja wa bũrũri mũno.
But on a Heart the band. Yes, Heart the band. Uliza kiatu. Na meja. But local singers Timono. However, it is a journey that they have embarked on. Ule tobe tuwe matemo madina shara. Tuza betu tigane na mo. Takiri oginya. Tukigwite mau magi. Ano madina shara waine. Hawana waine kiria tuthie na mbere na gucoa ni jitagwo Njuguna wa Irimo. Jitagwo wa Irimo. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa metha itũ ya mohoro ĩrarumanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwainĩ. Andũ atatũ kuma itũra-inĩ rĩa Timbwani gĩcigo-inĩ kĩa Likoni Mombasa marathiĩ na mbere na kũhonia nguraro cia ndotono thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia nyanake ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Aikari maugĩte nyanake ici imatharĩkĩire kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ kũrĩa icokire gwĩthara thutha wa maobitha a borithi gwĩkinyia. Aikari rĩu marakĩũria thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratarĩria. Aikari a Timbwani gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni maraikara na hahũ thutha wa gĩkundi kĩa nyanake kũmatharĩkĩra ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na kũrĩa nyanake icio icokire kũiya indo ciao. Waliingia kwa main gate, walipitia kwa main gate, wakaingia kwa plot, wakavunja mlango wangu wa duka wa ile wa ndani, wakachukua kila kitu na wakaondoka. Wana mkakwenda chooni, nikashukizia watu wamejaa kwa room, kwa dining room na mapanga. Wananiambia nilete simu na pesa. Hata walikuja kwa rumu yangu wakavunja na waliniibia TV, wakaiba simu yangu, wakaiba na pesa, wakaiba na blood dry. Aikari aya moigĩte nyanake ici cigayanirie makundi na kũrĩa citharĩkĩire aikari na gũtemenga amwe ao na mabanga na kũrĩa andũ atatũ magurarire omwe wao agĩtigwo hatĩka-inĩ. Walikuja wakakuja kwa hii wakavamia kila mtu, wakanyang'anya kila kitu, then wakamtoa uchi kutembeza kwa duka yake. Wakimkatakata, twende kwa duka yake, twende ufungue duka yako, atoe pesa. Walienda walimjeruhi kwa kichwa hapa, walimkata mara 2, wakamkata kwenye shingo hapa, wakamkata na kwenye mgongo. Padrisha nasikia. Nikapiga nduru, nilipopiga nduru, nikapigwa tochi, nikaambiwa wewe nyamaza ama tukuingilie na wewe. Mimi ikabidi kanyamaza. Aikari aya maroiga thutha wa borithi gwĩkinyia, nyanake ici icokire gwĩthara cierekeire iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ, makĩũria thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba vyombo vyetu vya serikali vitusaidie, kwa sababu sisi tunaishi ni wananchi lakini ni maskini, hatuna uwezo wa kupambana na watu na wanaonekana wamejiandaa. Borithi nimehitĩte kũhũrana na nyanake ici makĩũria ũnyitanĩri kũrĩ mũingĩ. Tuko na power kuliko ya hawa, hawatatushinda, lakini ni onyo kwao. Na nirudie yale nimesema, ni onyo kwa hawa vijana wa hapa. Wazazi, kama uko na kijana yeye unajua kwamba anatoka saa 8 usiku, uliza huyo kijana wako, mtoto wako, wewe unaenda wapi masaa hii? Tharĩkĩra ĩno yũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa kamishna wa kaunti ya Mombasa wa Mohamed Nur kuga nĩ marĩkĩtie kũhũrana na ikundi ciothe cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩendekithia wĩkinaĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na nashukuru vijana wa Kisauni, vijana wa Likoni, hata huko Likoni wale vijana walikuwa wanajihusisha na mambo ya uhalifu waliweza kujitokeza, wakasarenda, wakasema wataki hiyo tena mambo. Walikuja na wazazi wao, tuliongelesha hao, na saa hii wameweza kujiunga na mashule zetu za kifundi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, njĩtagwo Francis Madi. Gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ kĩiyũkĩtie kĩa hinya ũrũgamĩrĩri wa kĩoro kĩa mũingĩ. Kĩoro gĩkĩ kĩrĩ taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa mokĩrĩire ateti amwe na kuga marĩ na njama ya kwĩguna nakĩo. Ani Ngige wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa Mountain Movers Group nĩo moete ũrũgamĩrĩri wa kĩoro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ thitĩnji-inĩ ya matatũ ya ngari cia kuma Naivasha gũthiĩ Nairobi
thutha wa ihinda riria riraheanitwo kuri gikundi kiria kiranyabaraga hau kabere guthira. 2022 tuliapply hiyo choo kwa admin mwenye alikuwa, tukaapply hiyo choo tukazungushwa. Kuna watu walikuwa na hiyo choo mbeleni wakakuja wakanyaganywa na watu wawili. Sasa juzi tukasema tukaapply hiyo choo, wale watu wenye walipatiwa hiyo choo walipewa MOU ya 2 years. Tukachukua tihada kama hii kikundi yetu ya Mountain Mover, tukaenda tukaapply, tukatumia CS secretary wa county bwana Mwaora. Juu hicho tumeapply, hata ukiangalia hapa tuna makaratasi na tukapigia muhuri na Mr. Mwaora na public health akatupigia muhuri. Sisi tumeamua leo ndio tuingie tuchukue over. Hatutaki hii public toilet itufaidi kwa jamii zetu. Tunataka hii public toilet itufaidi kwa umma. Ringana na Mwangi Muraya uria ni MCA wa Viwandani wodi iria kioro giki kiri ni amenereirie ikinya riri na kuga matire na rutha rwa gwika uguo amu ni mugaru na watho na mitaratara ya thirikari ya kaunti. Wanafanya hiyo kazi sasa hivi, hawajamaliza muda wao, na ni ya kwamba hawa vijana lazima wangekuwa wamepitia njia na sheria ambazo zinahitajika kuakwaya kurani hiyo choo. Kwa hivyo mimi sijajua kwa nini wameenda giria wengine, na wao hata wakitaka hakuna mtu amezuiliwa kupata nafasi ya kufanya kazi ama kuendeleza hiyo kazi ya kuosha na kulipisha hiyo choo. Na mimi nitawaambia hivi, sitaungana na wao kufanya ambayo hata kama wao wanataka kulipisha wafanye all the requirement. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamu. Muthia arimi guku bururi-ini ni matanyitwo kugunĩka na tabarĩra iria kumanyitithania na thoko, dawa cia ũrĩmi ũndũ ũmwe na mathomo marĩa mabataire harĩ gũkinyanĩra kwa ũrĩmi wao. Nĩ tabarĩra ĩratwarithio ũnyitanĩri-inĩ na bengi ya thĩ ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria agĩtũtirihĩra na riboti ĩno. Gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩkuo bengi ya thĩ ngwatanĩro-inĩ na thirikari cia matũra na thukuru wa mathomo ma igũrũ wa Cooperative University marugũrĩirie mũtambo ũyũ mwerũ wa rũrenda ũrĩa ũrarehe arĩmi hamwe na thoko. Gũkũ ũkĩhũthia mũtaratara wa kũiga rekondi ya ũrĩmi ta ũrĩa Professor Kamau Ngamau kuma thukuru-inĩ wa Cooperative University aratarĩria. The farmer can be able to access market information, quality inputs, meteorological data, even extension services, and they can also be able to seek markets for their produce. It has been tested. We have registered over 15,874 farmers onto the platform. Nĩ mũtambo ũkoretwo ũkĩgerio kaunti-inĩ cia Naikuru, Narok, Baringo, ũndũ na kaunti ya Nyandarua, na gwĩka wega kũrĩa ũhũthĩtie mũtaratara wa arĩmi kũiga rekondi na gwethera magetha mao thoko wata gwetha ataaramu kũgerera mũtambo ũyũ. Leonard Bor niwe minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya Governor Susan Kĩhĩka gũkũ Naikuru. Wakulima wetu kupitia yale mashirika ama vyama vyao ya mashirika cooperatives kuweza kupata ile inaitwa linkage ama kuweza kuaccess soko na vile kuweza kupata the farm inputs. Vile ukiangalia kama value chain ya mahindi ni kwamba wakulima wataweza kufanya ile early detection ya mambo ya diseases kama vile fall armyworm ambayo imekuwa ikisumbua wakulima. Ginyagia rĩu thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrongoreirie kũingĩria ikundi cia arĩmi makĩria maigana rĩmwe rungu rwa mũbango ũyũ. Ndeto ĩrĩa abitha mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũrĩmi Naikuru nĩwe Kibet Kurgat augĩte ũyũ nĩ mwarahũko mwerũ wa arĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Sisi kama county government of Nakuru tuko na cooperatives za marketing ama za kuuza more than 100, mingi ni za maziwa, kuna za kahawa, na zote tutaweza kuonboard kwa hii program. Sisi kama county government of Nakuru we really embrace this program ambayo tumepatiwa na Cooperative University. Tutaweza kupata kitu ambayo inaitwa kwamba za marketing. Tunaweza pata inputs on platform, tunaweza pata financial inclusion kwa platform, na tunaweza pata market access. So as county government of Nakuru we really appreciate Cooperative University. Handu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kihonoko Wednesday tugĩcũa Round 3 Wajerikare mbembe irĩkũ icio handĩte hakĩro baida theri ũgũtara na nĩguo ciakwa itoretio nĩ riũa.
nina ndiye kana nĩ ngũgetha kĩndũ. Niĩ ngoretwo ngĩhanda mbegũ cia mbembe cia kuma Seedco na o kĩmera ngethaga makĩria ma ngũnia 30 harĩ ĩka. Niĩ ndingĩrira ũrĩmi wakwa wa mbembe. Atĩ Seedco na mbegũ cio ingĩciona kũ? Irakĩonekana Agrovet-inĩ ciothe, ona wa Kamau akĩrĩ nacio. Mũrĩmi, rĩu nĩ ihinda rĩa gũtara baita kumana na ũrĩmi waku wa mbembe. Wagũra mbegũ cia kuma gwa Seedco iria ikoretwo kuo thoko-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 45. Seedco mena mbegũ cia mbembe cia Duma 43, Pundamilia 555, Duma 447 na Duma 419. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũrĩra Njogu kũgerera 0793 799 104 kana Kimani 0722 668 303 kana ũcerere website ya seedcogroup.com ona kana ũmarũmĩrĩre nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria. Seedco, the home of bumper harvests. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Cop Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Muturi na nĩngwenda gũkwamũkĩra mũthikĩrĩria na ngũririkanie atĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Na rĩu nĩngwenda gũkũririkania atĩ mena CIC Cop Care Medical Cover ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkũrũgamĩrĩra we. Angĩkorwo wĩ mũmemba wa Cooperative Society oro yothe, ũguo nĩ kuga atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩgĩra Cop Care Medical Cover ĩno ya CIC Insurance na ningĩ ĩgakũrũgamĩrĩra gũkorwo ũkĩrigitwo mahinda marĩa wakoma thibitarĩ, ona outpatient kahinda karĩa wathiĩ thibitarĩ ũtegũbatara gũkoma, maternity kũheo ciana, magego, maitho, ona nginyagia ngarama cia hĩndĩ yaku wahurũka ona kana mathiko. Rĩu nĩ wega nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia na nĩgetha ũrona ũkorwo ũkĩgĩra insurance yaku, ũkwandĩka kiugo Cop Care kũrĩ 22471. Ningĩ makinyĩre na WhatsApp number ĩrĩa nĩ 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Breast Cancer Awareness Month nĩ mweri wa 10 kana wa October. Mutumia wĩ hau na muthuri nĩ ndĩrenda gũkũria kana nĩ wĩrĩga kũrora nyondo yaku na nĩgetha ũmenye kana hihi wĩ hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Raw Media Services nĩ tũrĩ na awareness ĩno na nĩ tũthiĩte na mbere na gũtarĩria dariri oro ũndũ ũmwe na njĩra cia ũrĩa ũngĩhota gwĩthuthuria kana wĩna breast cancer na waigua wĩna kawĩimbo ũkahota gũthiĩ thibitarĩ. Nĩkĩo thaa ici tũrenda kũrora treatment plans tondũ ici nĩcio maita maingĩ citakoragwo cikĩrorwo. Twĩna Dr. Eric Hungu ũrĩa nĩ ũmwe wa panelist a CIC Insurance Group arĩa matũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Dr. Hungu, tũkiuga ũhoro wa TNM turauga atĩa? TNM turarora maũndũ matatũ. Okorwo nĩ mũndũ twĩkĩte biopsy na tuga confirm ena cancer. So T ĩrũgamĩrĩire tumor, N ĩrũgamĩrĩire lymph nodes kana ngaĩ, na M kũrora kĩndũ gĩtagwo metastasis kana cancer cells icio cithĩte handũ hangĩ outside the breast na ngaĩ. So T yumĩte kuma T1 ĩgakinya T4. So depending on the size in centimeters. So T1 less than 2 centimeters. T2 ni 2 to 5 centimeters. T3 ni 5 centimeters or more. T4 ni any size but nira involve either gothi, either hena kiroda kana hena skin changes kana ishokete na hau thutha ikanyita chest wall muscles. So that can be either T4A kana B kana C. N ni kurora ngai. Ngai turoraga icio cikoragwo hau njegeke-inĩ. Ahota gũkorwo na ngai icio ci njegeke-inĩ cimbĩte. Harĩ ngai ingĩ cikoragwo hau above the collarbone ciĩtagwo supraclavicular lymph nodes. Ati supra? Clavicular. Tondũ kahĩndĩ gaka getagwo clavicle. Tondũ it's above the clavicle tukauga supra clavicular. Tukarora kana icio nĩ nyibu. Arafu tukarora ningĩ ngai cikoragwo ci hau thĩinĩ wa gĩthũri along the hau ngoro-inĩ ikoragwo ciĩtagwo mediastinal lymph nodes. So nĩguo tukamenya the end staging ahota gũkorwo nĩ N1, N2 kana N3. Arafu M can either be M0 kana M1. M0 meaning ndĩthiĩte handũ hangĩ, M1 meaning nĩthiĩte handũ hangĩ, either liver kana lungs kana bones. Those are the commonest. Rarely yahota gũthiĩ to the brain. No nĩ kũrĩ wĩimbo wa nyondo mũngĩkora na mũkore ndũrĩ na cancer. Actually wahota gũkora wĩmbĩte nyondo na woka tweka test 3 kuri kĩndũ twĩtaga triple assessment. Waigua hena kĩndũ gĩcenjetie woka kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nake agagũthima akaigua kana nĩ araigua kĩndũ kana gũtirĩ kĩndũ araigua. Ona okorwo ndakũigua kĩndũ ũgũtũmwo mbica. Wahũrwo mbica matwĩre kana hena kĩndũ marona kana hatirĩ kĩndũ. Mangĩona hena handũ haimbĩte meke test ya gatatũ ĩtagwo biopsy. So biopsy ni kuoya kanyama kuma hau
ikoragwo hau hibite igatwarwo lab igathimwo na result yo yagata kiumia kimwe tanatuika ready. So T lumps ciothe cia breast cikoragwo ciina cancer. 80% citikoragwo ci cancer. But no muhaka tumenye to investigate tumenye to dokorwo ni cancer tumenyite tene. It means that survival is better. We eo ni mithemba itiganite ya murigitire wegemaine na uhoro wigi breast cancer. Remember, every story is unique and every journey matters. Niye jitago Wambui wa Muturi. Dr. Eric Kungu turirikane kure tuge gukora. Ni ngoragwo na wabici hau Mayfair Center 4th floor. Namba ya wabici ni 0792 383 082. Mahura thimu enyito ni mwiritu etagwo Wageshi. 0792 383 082. Thank you. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Corp Care Medical Cover kuma CIC Insurance Group. Hiwe mumeba wa kiama gia Cooperative Society. CIC Corp Care Medical Cover yaha ni undu waku na family yaku. Kenera insurance ya ugima wa mwiri na thogora mwega irakurihira urigitani wa inpatient na outpatient, maternity, magego, maitho na nirakurugamirira garama ya mathiko. Wiyandikithie muthe ugitire kiria kiri kia bata muno hariwe. Tuma kiugo Corp Care kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp 0703 099 000 wambiririe thabari yaku umuthi. CIC Insurance Group, we keep our word. Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Hana gushemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500 na kimajika kiria Muikaririgeto wa Lainisha Sacco Society Limited Simon Dongo Kamau ni aramenyithia ameba ati ni gwakorwo na share promotion draw muthenya wa aramithia tariki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2025 kwambiria thaa 3 cia rucini kuria wabici nene cia Sacco Group animo ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Ni gwakorwo na iheo mama cia kwihotanirwo ta kibikibi, TVs, dispenser cia mai, mariko ma gas ma kuruga na thimu cia kiru nicio smartphones iria igakorwo ikihotanirwo. Ni ukeyumiria dukana tukuone mwago uyu. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methene itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Muhuthiro ma thirikari ya Kenya ni maratanywo kugerekana gicunje gia 9.39 hari igana nginya ciringi tirilioni 4.53 mwaka-ini wa kigina wa 2026-2027. Uri kurigana riboti ya guthorima budget ya mwaka uyu kuria mbeca ciambatirite kuma ciringi tirilioni 4.27 rungu rwa mubango wa thirikari ya Kenya Kwanza wa beta niguo bottom up economic transformation agenda. Uganio wa mbeca cia igoti hamwe na uteithio kuma kwi honge ici utanyitwo gukurana gicunje kia 7.9 hari igana nginya ciringi tirilioni 3.58. Ministry ya kigina ni igwete nego thigata uhuthiri mwega wa mbeca cia muingi na yuthirwo nyingi honge ni cia urimi waki wa nyumba ukinyanĩria wa kĩrĩu hamwe na ugima wa mwĩrĩ. Gorono ya Wojoria. Kampuni ya Coca-Cola na Goose Family Investment GFI ikiranire agreement ya kwendia gicunje kia 75 hari igana ya Coca-Cola Beverages Africa CCBA kuri Coca-Cola HBC AG ya na mwigana wa shiringi bilioni 540. Wendia uyu gucungira kampuni ya Coca-Cola ikorwo niyo irendia indo nyingi cia kunyua thiini wa gitaro kia Africa. Agreement ya wendia itanyita gukarika nginyagia mwaka ukite. Gorono ya Wojoria. Arĩmi acio kuma Kĩmbũmbũ kaunti ya Tharaka Nithi ni macakaĩte thogora wa thĩ ũrĩa makoretwo makĩgũrĩrwo magetha mao. Mwandĩki witũ Moni Kanyaga nĩwe wĩna riboti ĩno. Marĩa nĩ arĩmi ma manjani Kĩmbũmbũ nĩ matarĩrĩtie kĩrĩ ũrĩmi ũyũ matikoretwo makiona faida ũrĩa makuga nĩ marĩbwa mbia nini mũno makĩũria thirikari yomba kũmongerera mbia iria makũgũrĩrwo manjani na mo. Majani mena thĩna mũno nontu antu barĩrara gũkũ bakerwo nĩ batarengire ndi na majani tarĩu marejire nkinya maũraga arĩmi nkoro bururu ni tonto bwa kwithirwa majani kiro ni forte majani mama no ikirite fertilizer no gukendithia no kena kendithagio ogu no karara na mobaba na endo kurara na bobaba
leu fote eje leu ana gotege nto mole mia kugwata no mbibau gotekio kuona no nto inge expenses jionde no tomirite thirikari ne menyere arimi mono ne bakorengwa njara mono na ne tonto anto bainge tene kagita kala gagatene anto ne basokire ba kolage gatu kawa bakorire kawa no nto bwakoretagirwa mbeca itebo no mena wethire leu mole mia gikua no nto bwathi na ino no nto tareu uleterere to mbeca tutwegayega nikenda tuguteithia no nto majani teka watiga gukethari angato iri mari mugundani toga kuringa gathimo akauga anto ne bendere guketha to mbeca na leu ile mbeca uguletere to na ciringi 40 uregarie kugaira mbeca wikalema na murimi kwa ari thena sala nene muno maria namo makethaga magitaririria guti fainda makuona kiri urimia guku ari makinya yachwa ena titore yachwa katwa kwa bruto kithira tia utekio tore magia rubeni ari miru bagwa mari bana potere angana titeka tukukua no tutekio tukubomoka tukumba ani no njarireria muthemba wake wa amasura mama ingi magukethaga tondu tutimigunda atwathi guketha tuona gwa tubesa tunini twibona 14 na twacha gwaku ni magana matatu gutena lunch toma kadhari male bwana thate kiripotera methani ya biashara chukegamba ng'ombe mbite Monica Nyaga na macio tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inooro FM. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. Na nilikuwa nimewawarn. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I saw the barren giving birth. I saw widows shout for joy. Lazarus rose again. Elohim still takes the throne. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. Brethren, I call to you. Let's rekindle, ignite and burn. With Elohim we keep the blaze. He's the King and forever will be. He's the King and forever will be. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes the throne. Great I am, forever we reign. Elohim Adonai Shaddai, Jehovah
Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. Elohim Adonai El Shaddai, Jehovah Jireh, provider and friend. You are the fire in the burning bush. You consume all my trials and fears. You consume all my trials and fears. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. We've got a limited time, and fellow is chasing us. Elohim on the other side. Run fast, we cross the sea. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua I encountered revival fire. I sensed a burning bush. Elohim still takes us run. Great I am, forever will reign. Hey bwana, Elohim, Sylvia na Baasa. Sylvia na Baasa. Ndio ritwa riake. Eh bwana. Wimbo na inaitwa? Waitwa Elohim huo. Elohim? Ndio. Mwibaji aitwa Sylvia. Aitwa Sylvia huyu. Na Baasa. Narahe no horo atiriri. Ni alikitie kuigua kuona. Yes. Kihinga gikuhia. Akira kio ni wona muthuri na we mandiko-ini. Uria mutha. One hu. Kiroruta iratu. Akiroruta iratu. Abe thambe. Handu hau arangite ni hatheru. That is why nikira kuingira na toitoi to no iyo ni gweciria symbolically speaking nikionaga hihi anga kuri andu magitonya nyumba-ini ciao cia ihoero ri marutaga iratu gweciria symbolism iyo yoimire ota hau na kuruta ikiratu ri kana kuruta iratu ni njira ya wenyihia bado vile vile. Oh, is it? Yes. Nĩ njĩra ya wenyihia ndona gata rũngĩ ta gũcera gwaku no ndute turatu twenyihĩirie atumia mũno tondũ rĩngĩ gũkĩruta iratu wĩkĩre tũtari ndiauga gwaku ndũngĩcera we ũgĩcera ũke gwakwa ũrute iratu kona mũndũ ruta turatu atũiga hau nja. Okay, nĩ kuonania nĩ wenyihĩria mũtumia wa mũndũ ũcio na wahe nyũmba ĩyo gĩtĩo no nĩ tikaige na kaingĩ ndutaga na nĩ ndũ itũmi ciakwa niĩ kĩũmbe ti atĩ nĩ ũndũ wa watho ni kiria ni kĩũmbe ndikuruta weheo gatĩnja gaturwa gaku igirwo nja ko mutikore kanyingire na cio ri ni mukunjiga hau thingira-ini hau nja ko ndo ina thingira ru menye tucemanie kambi tondu atire bata na mero nyumba cia kiriu ri cina tu carpet cina kamugeka kega kana tu tile kana hi ni guthiminde wega na mutumia ucio na rutire ira wika atia wa kuhata wa guthambia na kuhura hura hatire bata ndute turatu twakwa ninge ndige bara kundu kuriku bara mucio cio niki na melu ni uko maita maingi no ndiragithie to maguru ri karatu kau no gaikie kikiratu njugura no kirange iyo carpeti rola ona hare hothe kugerera uguo ndagwena kana karakuruma uncle smelling feet uyu rafiki wa dadi twarari ungimenya oguo ri ungimenya oguo ri ona thogithi pati iria ina ku thiini wa kiratu ri especially iria iharia mbere ndu ni twara maita maingi tuthiginaga mundu amenyitaga o waruta kiratu ri ukamithinikira na hauria rungu rwa twara afu kamerumwo una twara twa maguru tuhura grip ugatembe oguo turumite rukarumukie no todo arumukia niho
Niho chemberi. No ngĩende na kũnyita tũthogithi tũu ũguo. Na twaro. Na kũnyita ũroga grip. Na tũthogithi na tũthiraga. Tũthogithi tũthiraga ha kĩara kĩnja. No ruto nĩ kahumbĩre rĩ ndũramenya. Rĩu ningĩ gatinda rĩu ningĩ magũrũ njikĩtie na kũrĩa rungu wa cushion ciaku na kũu. Kĩhitha mũrigo. Yes, tũthoni twĩho tũtabatiĩ gũkorwo ũkĩrehereria. Ta rĩu kau nĩ kamwe. Nĩwona. Na nĩkĩo mũndũ endagwo rĩrĩ. Ageni nĩguo ndũkae kũmatinda ũkĩmera marute iratũ rĩ. Ũgakorwo na handũ nja. Na hau nja handũ hena gaburi. Ona gaburi ta karĩa gakĩrĩa. Kagazimbo. Gaburi ta karĩa kaheanagwo na wa mũratha. Gaburi handũ mũndũ angĩhurũka. Nĩ ũkoĩ. Gaburi karĩa kaheanagwo na wa mũratha. Kana gathiaga na rũhuho rĩmwe na rĩmwe. No gathiĩ konde kwa neighbor. Gĩgakorogera wega. No wone wĩka one iburi rĩaku rĩũkĩte. Rũhuho ruoka. Na ũgekĩraga rĩrĩ gaburi ta kau nja. Ũgagekĩra handũ na tũtĩ twa plastiki. Hĩndĩ ũrarĩria mũndũ ikaraga gwake ti mũkombori. Njuguna kombori na ũrĩa kombori matũngane taũni. Nyũmba cia Nairobi ticeragwo. Ticeragwo tondũ rĩu no gũka. Ũgĩtinda ũgĩcera. Ningĩ rĩ mũrango rĩngĩ ndwahingũka biũ. To gĩtĩ kĩrĩ o hau. Exactly. Nĩ kĩragiria mũrango ng'eũke. Rĩu kũrĩ na ningĩ rĩ no komwe nĩ akinya rĩ atonya atindĩkaga metha hani akagera hau agacoka agacokia metha. Ĩto rĩu nĩ atonya na thĩiniĩ. Na anyway nyũmba ĩno nĩ ya kũmũiga hĩndĩ ĩyo araruta mawĩra kũ. Nairobi. Ndũĩ ti ariri. Ti agũtinda atĩ rĩu hapana. Tucemanie kambĩ mũthuri. Andũ nĩ macemanie kambĩ. Ĩni twahota gũkorwo rĩu ndigũcera gwaku Njũgũna ũndugĩre ngũkũ mũtu ngima nĩ ya gĩthĩi. Wona coke ũhe kaihũri go curu. Tũtikĩrĩ harĩa mũkombori-inĩ. Na kĩoro nĩ kĩa nyũmba. No ũkĩrehe aibu ndogo ndogo. Nomenya rĩu mũkombori rĩ mwene nyũmba ĩno ya gũkombora rĩ cia tene ta cia rĩu cia tene ndarĩ na bata na mũkombori. Warĩ ũthiĩ kũu kĩoro he ũndũ kĩng'etherete sitting room. Ũkĩingĩra ikarange no ũrakĩrorerwo mathaa. Kwage maĩ nĩ makũgũra na kana gaku kanini rĩ gwatonya mũndũ na kũu rĩ ũkaga kũhũrahũra kamũrango ta ndarama nĩ gĩkũiga wĩ insecure kidogo. Nĩ ndũngĩrĩkia mũcemanio waku nĩ ũkwandi John mbere. Nĩ coka rĩu nake kamatikĩhia cera ahire ta rĩu ũguo tondũ nĩ gũcera ũcerire kwene rĩ wende ũkĩũĩ maĩ kũrĩa marĩ. He kaũndũ ga ona kĩro flash ũguo he ndũ mũndũ atindikaga na mahinya mothe ma ngima ĩno ũkauma na kanombu kau athirokia nginya kanombu gaga kwene kanombu kana mwene nĩ atĩrĩrĩ hihi he kamũcumarĩ gatonyaga mwena ũcio ũngĩ na thĩiniĩ wa ga system kaĩ mũkauge tao system ya kau handũ ahukaga he kaũndũ ahukaga system-inĩ kamũcumarĩ gakagucia kabombo magaitĩka makaharũrũka ndũĩ wageka ũkaigua karathiĩ cua na gũtiranyura. No menye comeback ya gũthiĩ sitting room gũthiĩ kũria ũrĩa mwĩkaga nĩ haraihu ta kuma haha gũthiĩ Moro. No aragwetha courage ya gũthiĩ kũria mũfurashaga atĩa. Kana ona gũka kuonio kagucia karĩ kuonio rĩu nĩkuo kwĩna thĩna. Ũcoke kore rĩu rĩ kĩoro gĩa kũu nĩ gĩikarangu kũtina ngu nĩ kwere kunĩka kunĩkaga ndũngĩenda mũndũ ũrenda gũka ũkuoni ũkuhĩrĩria hau ĩno nĩ crime scene ĩyo. Ageithio nĩ mwarimu crime scene mwarimu Njago nĩ ũgakũgeithia agĩthika mwarimu Njago ageithio nĩ Nduro wa Njogu ageithio nĩ Fantastic Njogu. Thank you Fantastic. Ageithio nĩ Njũgũna wa Ruthuri na wĩna andũ Njũgũna wa Ruthuri tũtikũmenyana no rũkĩnyonia ndĩkuonia nĩ aheanaga tũrĩko ũguo ũguo tũrĩko twega harĩ kwĩrĩrwo karĩko na kũhingia. Ndĩrenda kwĩra nĩ aranagĩra
ndeto cia kuhingia riu tutigakiaria thutha-ini. Thank you. No neke njira ngugeithie. Wageithio ni wakamanu. Wakirere. Guciamukira ngenete. Wageithio ni muinjiristi. Original. Wageithio ni Dr. Gashoka Kiongo. Dr. Gashoka Kiongo, thank you. Wageithio ni Mwangangi Musili. Oh, no ba. Ekuga ngwikia ngukethi. Ungethie. Na kujirite kethi njomo. Kethi ya mutumia ocu. Ruwe. Kamawara neti ni guciamukira. Ndamugeithia. Ucio tagwo ndagitari. Ndagitari o Kamawara neti. One hu. Ni irio cia popi. Yani anagira irio cia popi. Irio cia ngui. Cikoima na Ikuru nginya guku. Yes. Mama nambikiriithagia ati ngui oro uguo ndeithia ati Fogothari. Urithagia riku? Right now the Japanese Spitz. The Japanese Spitz. Ni orarithia. Ndirarithia na kwa kilio na jahi. Jahi. Atiragi ciarire. Lulu ni akarasiarire. Spitz kau. Karasiarire twana twiri. Tutirahihia ngui exotic ri iticiaraga uria ona ngui tugoto tugiciara twana 14 iria cia kuri tono gaciare twana wone tari karimu kagoto ni kariku tugui tu koma iku kare gagwitanagira kundu kwina iruga akora aicera cera handu hau kago ciara 14 ni kora tare kena kionuhu na mwiri wako ari aginya kegwa one hu rithagia Japanese Spitz. Na Japanese Spitz. Ati kaguyoro uguo. Nikagwikara ukiinuka kararora wina ki. Woka atia. Yes. Riu unehanagirwo irio kuma na Ikuru. Ndakamwara net. Ni hanene. Ni hanene ho. No ni riu ri. No wega. Tikirehagwo nginyo haha ni ndo delivery. Rehagirwo guku hari athome. Na no gwakwa ru no cigukiria tuirio kuu uguo. Tukiria. Thungura ri na mutwe ndie kure mutwe ndendagio. Wathingira heka ndaitagwo uria Edio Ndigakuya arutaga wira kuu mundu etie mbuku ri ndimuheaga wira arigari tumitwe tu na mara matigithiaga no egukimiria wega na mbuku ikoragwo na bibi iko na bibi iko na bibi ndakaburi kuu ni ekumiria wega na kamuferethi ekumiria wega onererie kabaifu andu timakuria ri toga baifu Soka mwisho mwega faifu ahigure antenna antenna ni atia akundure mara akundure mothe tondu magere thiini mathie te ogu magere esophagus maharuruke oguo kaekam lwa abdomen magathi mamete batwatinangio wega ruo tukania mau na kiria ri na tumitwe kamutwe no kurigariga kangethetie wega na hedu ndera akamwondera na tari theru nigetha gatikarĩo nĩ thigiriri ri kamutwe ni ofti gwa preserve wega tuna ni twa tugwitu tu tauga wega dinanyita wega wathinja mbuku ri ndigithire tu wene wetia mbuku ni yathira atigwo na mara ndakunira tumiragie na kabaifu na kabaifu gakonereria mitu ino to no miingi ri atikira kamiga gitoini ndigagithuke ri ni hendu tumianeka riũa-inĩ go sun dry to nginya bata no na pegi ugekira matu pegi-inĩ igacura ukambĩandĩka mĩtĩ yothe na pegi matu-inĩ matu no manene ũngĩka gwakwa ũtamenyerete nĩ kuona tarĩ kwa mũrogi tarĩ kwa mũrogi aingĩ tũmĩtwe twathingira nĩgetha alulu makĩrie tũkaruga tũrigariga wega kariga wega gatherũkio kagui gakanyitĩra mũtwe magatinda ndageithia Kamau aya wageithio nĩ rĩrĩ nĩ gacuhi between anjĩra ngũgeithie asante aroiga ũmũheanĩre pole kũrĩ family yothe ya Wakori nĩ matigĩtwo nĩ maitũ wao wĩtagwo Esther Wambui wa Ng'ang'a kana nyina wa Wanjirũ wapokee pole zetu nĩ itũra rĩa Como Gakũyũ-inĩ makiheo thayo good agithĩ to ũguo Ngai amahe thayo na arĩa andũ othe matigĩtwo nĩ andũ ao rĩ ona Ngai amahe kũmĩre that is right mahe kũmĩrĩria rĩu tũna ndeka 42 ihetũkĩte thutha wa thinacara hwaĩ-inĩ nĩ wega tũgĩkũririkania ndeto ici cia kũrĩa gwĩtagwo View Travel nĩ tondũ hĩndĩ ya weciria ũhoro wa gũcera nja wa Kenya weciragia gũthiĩ tako Dubai
Dubai ni ndikendete muno nigetha thi kuria sand kuria sand ito sand what sandy beaches yeah. Dubai ni sandy beaches ni gukora urajira ni ndanaona mbica-ini andu mahuritwo makoga me sandy beaches kundu ku desert-ini karuka uguo na tunyatha na gakuo ka white uguo githiruruka uguo Dubai no nyende kuhiuka igima ni desert I think not beach desert-ini desert-ini ore andu matwarithagia tukiria one tukaria tumaguru tuna one gathiruka ku gicuka gigathi kihurutitwo uguo ekahurwo tu fisher uko na andu ndija wa bururi okay Kenya ne kana kuri na no kuri ka beach do kana ici nacio icikire ku Sunday beaches in Dubai do kana kuri dioi ndo thi no ne kuona katiriri hotel and resort Fujairah kuna guthie kana goro no gukona kagoro na Jumeirah no tugigithie na view travel ndi kwarete ni gubangwo ni ona uri heo kahora exactly na uri uri Dubai ni kwega no ucere kuguo urenda gucera ukone tiri gatinda ndinde kuharagana kuguo exactly wa weru ito by then ni ritwa weru ni rio ritwa riria rio the beach thi ku weru-ini uthi weru rangire ku githambe na muthango uguo jikirite Arafat na macicio mairu na ndio ukwenda guthi kwirorera kindu gigwitwo nyamu ndio kwenda guthi kwirorera riri wa njui wiciragia gucera ri kundu ta tau ndaguthi kuguthuka riri tiga ndirahitukirwo ni mahinda ndirario wira nyamu ici igikira ri wild beast ndigwire Tanzania marehe thina makiuga ati tikambe gukira gukira na guku sikiraga riri Masai Mara Serengeti oguku round nyambe nduike loko Serengeti ni Tanganyika Masai Mara ni Kenya riu hari riko ikiringa rui with greener pastures how no de guthuka nyambe ngoro ri local tourist no it is important ni wega riri utaneciria horo wa tourism ya njari locally no ugie na kundu kuingi muno ngicera na wigue mwago o muingi na thogora munini na riu ri mundu ona ni akiri muno ari ha kahora na view travel by the way no uri he kahora tuge kwa muhiano budget yaku ya guthie ta Dubai ri wona ta itabia cigana ndikenda ati muturiro urona goro guthie ndo ndirathi ni na family urathi wika ngwa nyambe thi ndi ikarigetha thingeke survey nawe mundu to mugithie na nyina wa Nyathira ndio kimenya kiri mugithi muri eri musavi mukiri eri mucoke muke ndi ngimurithie na ciana to ndirabangagira kindu 9,600 Dubai ikohanite atia ndio nikire kuhuthira kuu kana thabari tondu die dathi kosa kina na garama ya thabari ya guthie na gucoka na mahuthiro maku iku na madiragithie ni wongefati kunjira atiri jama hau hariria ki ici 6 kana nyambe nguthuke nacio na ha ithathatå nä å gå thiå rå kanga gå kå rokali wä na kå ndå kå ingä tau Nairobi National Park å ngä thiä rä ndå wä na ngiri 6 na ndå ngeni na ngiri no thina kå na tä nyamå nä hingä re nä hingä re å kwenda iria ndeki nä gathire ngä rorera ku å guo to å gä thiä Masai Mara kana Amboseli kana Tsavo ä no handå mageraga magä thiä kä rä a Motito Andei no ba Motito Andei no ba rä u kå u rä Tsavo rä ndwe Motito Andei ne kuga atia Motito Andei Motito Dei ri ku ni ku ekire atia Dei ti mundu avana Dei ri ne kuga atiriri nyamu ndeani ne miruthi ya Motito Andei Motito Andei nyamu cia Andei nyamu cigikuria Motito we nyamu ndeani ucururi riu icio citagwo ndei riu nä gä ikamba nä mä rå thiä re arä aga andå na hau magithie mambatha vana magä aka reri ä yo nä tene rä u nä tene no korwo nä gatene tondå ndeto cio nä å raciheta må ndå arä ho gatene kau icenio rä a thågåri tå kä må rä ka thågårä na njä ra nyandandå ku å thereme biacara-inä yaku
Ndakwithia muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inooro FM tulio kuria mwena-ini wa kulipa ushuru ni kujitegemea. Njitagwo Mbui wa Githongo mwana wa muthamaki, tugithie na mbere na gucenia thuguri. Igoti riri ritire hindi ririuma handu hangi, ni ithuĩ twi biacara-ini, ni ithuĩ twandikitwo, ni ithuĩ turarima na ni ithuĩ tureguna na kaundu o gothe kuma guku thiini wa bururi uyu witu. Tareke twambe tukorwo tukiaria atiriri, turaiguire uhoro wigie KRA pin, twamigwa na mundu gwitwo Kimanire kia tugeithie tukwanjiriria o hau ha KRA pin. Muriega muthikiriria wa Inooro, ndamugeithio ringi, njitagwo Kimani. Uhoro wa pin, pin iheagwo mundu wothe ukinyitie miaka 18 hindi ĩrĩa ũroya kĩbandĩ nĩ wagĩrĩirwo na kuoya pin nigetha thirikari ĩgakorwo ĩkĩmenya we wĩ mũrĩhi wa igoti. Na muthikiriria wakwa no nyende gukwira uhoro wa compliance certificate. Compliance certificate iyo ni certificate iheagwo mundu wothe uri urihaga igoti. No ngĩkorwo tarihaga igoti ndũngĩhota kuheo certificate iyo ni thirikari. Na wega wa certificate iyo ni hotaga guteithia mundu tondu hindi ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda kuoya kandarathi cia thirikari no kinyoko na certificate iyo nigetha ikonania ati uyu ni mũrĩhi woma wa igoti. Na maundu maingĩ muno certificate iyo ya compliance ikoragwo ikĩhũthĩka uhoro-ini wa maundu ma thirikari tondu gutiri maundu mangi ungihota gwika kana service ungihota kuona gwa thirikari utari na certificate iyo. Kwi mundu wiciragia ndari handu ari batara motungata macio maingi uguo ma thirikari, wakora mundu mukuru na ndari kindu gigwitwo KRA pin, tanu ni ndi ingi makoragwo makioya hindi ria kabata ka muhithukira. Uguo ni kuga mundu ucio atangitindikiririo ni kaundu ndangioya. Mundu utari nayo ri he thire makona guo na thirikari. Mundu utari nayo ndari na thire tha ici tungiuga ndari na thire, no mundu winayo na ndarihaga ena thire tondu o mwaka pin ni refairagwo returns. Na ko nduri na wira kana nduri na biathara wako wi muruto na wagirio ni kufile kindu gitagwo nil return iria ikoragwo mwisho wayo ni mweri wa gatandatu, na ungiaga kuriha nil return urihaga 2,000. Riu koguo mundu ataragirwo 2,000 kuma hindi iria ambiriirie kana hindi iria heirwo pin ni thirikari. Koguo ungikorwo we ndurihaga kana ndufairaga returns na wina pin wina thire wa thirikari, undu ucio ungi ni ati mundu no uge ati we ndarabatara pin. No pin ni ibatarikaga maundu-ini maingi muno tondu ndungihota gwikira nyumba yaku thitima utari na pin, ndungihota gwikira mai utari na pin, ndungihota kugura mugunda kana plot utari na pin, na ndungihota nginya kugura ngari utari na pin. Na gutiri undu onomwe wa thirikari ungihota gwika kana kwonjorithia na thirikari utari na pin. Ani tuikarire o haha pin tondu anga ni harehe urugari. Turania atiriri muhuri wa biacara ri ena pin iria oire na miaka 18 ya biacara yo ya gwengeka guthiaga ate. Ni kuri pin ya biathara iria itagwo wakorwo wahingura kamboni ni uheagwo pin ya biathara yo. No ungikorwo biathara yaku ni biathara nini uhuthagira o pin ya kiumbe. No ri uria ekaga ni ku register biathara yake na agacoka gatwara certificate yo gwa KRA nigetha magatuika agwikira biathara yo yake system-ini kana computer-ini cia KRA nigetha makahotaga kurihia uhoro wa igoti. Mundu toe kufairo return ciake ri abataire gwika atia? Ni kuri njira huthu, maundu ni mahuthire muno. Kwina andu mathomeire wira ucio tanie na magoka makaingirira hau gatagati magaguteithia uhoro wa kufairo return iyo. Na in case no ukorwo ndungihota kuona mundu tocio ri no thie cimbere hau hakuhi nawe matuiki ya guguteithia. Ibataire gufairwo ri tax returns ici? Tax ni iri mahinda maria ifairagwo. Muno turario uhoro wa andu aria mararuta biathara. Ni kuri iria itagwo turnover tax na niyo TOT irihagwo o mweri no irihagwo tutakinyite mweri 20 mweri uyu uki. Koguo gukorwo kiriha ya mweri ucio rathirire no ndukahitukie mweri 20 tondu wahitukia mweri 20 ni kuri kindu gitagwo interest na penalty. Na ni kuri na ikitagwo VAT, na VAT unawirehagwo utakinyitie mweri 20. Koguo kariha mweri ucio rathirire utakinyitie mweri 20. Na ni kuri nege ya pay no yo ni andu aria mandikitwo na mwandu acio mandikitwo mundu agirio ni kuriha mweri 9 itakinyite. Na wagweta horo wa kindu gitagwo penalties, how stiff are they? They are very stiff tondu waga kuriha mweri uria wagiriire kana muthenya uria wagiriire ni uhoragwo kindu gitagwo penalty.
nayo penalty ĩyo nĩ ihũragwo kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo interest. Koguo ĩrahũrwo maita merĩ, ĩkahũrwo penalty na ĩgacoka ĩkahũrwo interest. Mũthikĩrĩria, tutire na mbia cia guthie igacira kau waigua na to nĩ wega kuhiga ri reke tuhige uri gwitene tugie na hwaini mwega ni tukarutia ndereti ino hau rucio njitagwa Mbui wa Githongo mwana wa Muthamaki. Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biacara-ini yaku. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Kamiti ya NCIC riu iroiga nĩ gwĩta gavana Mutahi wa Kahiga andĩke ndũmĩrĩri nĩ ũndũ wa mĩario yake ĩgiĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Arĩmi a kahũa a thothaitĩ cia Mathioya na Kangĩ makũrũrũngana thikũ ya kerĩ magĩtetia wendia wa kahũa ka mũkohoro. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka watho mwerũ wa kũramata ũhũthĩri wa nenda. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo Inooro hwainĩ thaa ĩmwe. Mothe tũgũthomerwo nĩ Fidelis Ng'ang'a atĩrĩrĩ. Na igua ndeto ciĩgiĩ cyber crime. Yes. Ati kuhũthĩra ng'enda o atĩrĩrĩ. Tandũri ona gũtuĩka society ĩrĩa tũraikara nĩ ĩkũrĩte mũno rĩ. In terms of civilization. Yes. No tũroya ihinda twĩtathondekia maũndũ nenda-inĩ, content creators tũgeka mokari nĩ kuga atĩa kunyũrũria tukanyũrũria kana tukararia sometime mĩũmbĩre ya andũ, sometime mĩikarĩre ya andũ. Hena nyamũ ingĩ ndĩronete gĩko ĩkĩhana ta kũraria ta kũnyũrũria mũũmbĩre wa mũndũ gwĩtwo kijana kĩrĩa kĩa Odinga gĩtagwo Raila Odinga Junior. Jamanĩtie nayo nyomĩonete. That is cruelty. Nĩ cruelty ihithanĩtio na content na fan na gĩkeno. Wona koguo ri toto njega tiga kugucia ti njega ona yoguo ti njega ti undu mwega tondu riria uria mundu Ngai ombite o mundu na maundu make na mauthi make na of course riu ri kwa muhiano ta riu tuge riu we muthaka ri riu we ukire muthaka na umenye bado we muharu riu no thaka waku no ukaga value ndu wa kuhara ungithangana no hari kugo bati ukoro dikuga te gukire mundu mucongi gutire mundu mucongi gutire really no ndu ithu ni turi ikiro iria turoraga na tugacitwa na maitho ma mundu tugatute nicio ikiro cia kiria kingi define uthaka no ni kuiguithanirio kingiguithanirio atiriri mundu ni gethetwo muthaka bataire gukwe mweru tuge kwa muhiana riu tawe kana muiru kana hihi aire ta Gordoni icio no ikiro tu cia kuiguithanirio visual irio ironekana but beauty goes beyond uthakothia beyond kirio ngiona na maitho ningi nitufati tondũ ri bado ndũrĩ wona mũndũ urona te muthaka ina ngoro yaku amuthukia na maitho no ahĩtio ũguo arie ri ukona hii nĩ mbũri thaka ona mbũri thaka mũhiki ũyũ ri nĩ muthaka na muonekanire no na ng'ondu njuguna tutibatie riri tutibatie kumuka kana kuona mukari wa maundu mara tutangihota gucenjia kana kunyururia maundu matangihota gucenjia uria Ngai akumbite mundu kone nĩ mutugo ri no twire mundu atiri na nĩ wagite handabu itaruta tetia urona maini nĩ muthuri nĩ wagite handabu tiga kwaragia maundu ta maya ihinda ta riri kana king'ang'a-ini you know oneho ri no tuhote kumok no tuhote kuhuhia kana guthekerera no reke ndige kuga njuguna ini uri aku ni riega no ri na turima tunini
Wadane hiyo malima maindioro. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333 Cooperative. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ twarie ũhoro wa maya to nĩ tũmoĩ mũno nĩ magũkũ metagwo castor oil kana maguta ma mbarĩki. Mo nĩ moĩkaine ti manungi wega no nĩ makĩgathagĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda kũnina mũnũko na mũndũ kwenda gabataraitha ka njuĩrĩ. Haha ngothi ya mũtwe nĩ gũkorwo ĩrũmbũĩtio na njĩra njega, ndĩgũikara ĩkĩũnũkangaga, nayo njuĩrĩ yaku ĩgatuĩka nĩ kũhota gũkorwo ĩgĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na maũndũ macio ngĩciria wega nĩ megũtwarana amu njuĩrĩ ĩtaronũkanga, ngothi ya mũtwe ĩrĩ njega, nĩ kuga nĩ yagĩa na handũ hega njuĩrĩ we ngĩkorwo ĩkĩmerera ĩtathũkangĩtio kuma na kũrĩa follicles-inĩ. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Hũthĩra ndege cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia Fly Emirates gũcera kũndũ ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera ũtungata wa gũkuo ũhorerete wega nginya oja wa bũrũri, ũtugo na ũtana witũ wa kĩmabũrũri, ũkenerere mĩtambo itũ 3500 ya gũgũkenia na gũgũcanjamũra, na oho hũthĩra ũtungata witũ wa Wi-Fi hatarĩ marĩhi. Ndege citũ ciũmbũkaga o mũthenya kuma Nairobi nginya China Mainland ituĩkanĩirie Dubai. Oya kanya gaka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagĩrĩire kũringana na mibango yaku ya biacara. Fly Emirates, fly better. Diremo eani wohoro nonengo gerianju giondoyo atetiga yondo asiaria kwa dingere mondore yene yondone wanjoge kereire enda shokire kona njira wagano etweka watheku mogekendwa mondo mwega iyo takuga mothe mwananjika yondo mamwe mwekire iteyowe ino unduria ukerete mothe nikundwara nyumba-ini yangai Dio takuga mothe mwananjika yondo mamwe mwekire iteyowe ino unduria ukerete mothe nikundwara nyumba-ini yangai Darema onyinyi wakwa
mutigana kundakarira Mataitha neire arengai Ondoke kumameyaini Onakoro utiare nohoti Nemwatwikile otaifuri etagwo Philip Kimani ruru etagwo tigane aciari akwa araheana uhoro wa aciari yake akiugona undu mamwikire maundu maingire uria wabata makeria ni kumutwara nyumba-ini ya Ngai. Wow, sikiza hiyo kitu unasikia ni tamu. Tuko na lingine buda hatuna litu ndio umesema maneno twende zetu ndio sio ndio sasa basi twende sema maneno ya kuondoka. Sawa basi au haitole muthuri ho ni ukajira guo rucio ude guo guo ukada kurekeria bye muthikiriria rucio no muthenya bye for now chobwaja thira ajitagwo jigura iri mugira mahinda mega riu ni thaime hoine bye. Uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM Inoro hwainĩ. Kamĩtĩ ya NCIC kuga nĩ gwĩta gavana Mutahi Kahiga ndĩke ndũmĩrĩri nĩ ũndũ wa mĩario yake ĩgiĩ Raila Odinga arĩmi a kahũa thathaitĩ-inĩ cia Mathioya na Kangĩ makũrũrũngana thikũ ya kerĩ magĩteta nĩ wendia wa kahũa ka mũkohoro na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ tũkũmũrĩka watho mwerũ wa kũramata ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Hiyo ni jambo la kuleta fedheha na aibu. When a person speaks on his own behalf, that has nothing to do with the rest of the community. We are mourning with the rest of Kenyans. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters, but Kahiga and Gachagua. Na harĩ mĩario ĩngĩ onayo yario very shortly nĩ Gladys Wanga marĩ kũrĩa na ambunge a ODM. Tugathiĩ na mbere kũmera atĩrĩrĩ matigatuĩke a gwatũrania bũrũri. Tũkĩte o ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa kũheana policy citũ thĩinĩ wa gũkũ mũciĩ ũyũ wa Raila Amolo Odinga nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa mũthuri ũcio ũrarĩ mũtongoria. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma hwainĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Atongoria ikĩro-inĩ itiganĩte cia ũteti nĩ mombanĩire gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwarimũ Mutahi wa Kahiga kũrũmĩrĩra mĩario yake ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtigaire Prime Minister wa tene Raila Odinga. Kanjũ ya magavana nĩyo yuma ya mbere kũmweheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ĩyo ona gũtuĩka gavana Kahiga nĩ ekũrĩkĩtie kwanĩrĩra kwĩyeheria gĩtĩ-inĩ kĩu. Nayo kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano NCIC yugĩte nĩ kũmũria gwĩkinyia mbere yayo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau agĩtwambĩrĩria na ici. Akĩrĩ mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Nyĩrĩ, gavana Kahiga araiguĩkanĩria gĩkũngũĩra gĩkuũ kĩa Odinga. Fellow Kenyans, issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. Nĩ mĩario ĩkomithĩtio nĩ kamĩtĩ ya NCIC, mũikarĩri gĩtĩ ndagĩtarĩ Simon Kobi akiuga mĩario ya Kahiga nĩkĩ ya kũnyũrũria bamĩrĩ kwĩrĩirwo. NCIC nĩ iguĩte nĩ kũmũthuthuria na kũria Kahiga ekinye mbere yayo ahũngwo mahũri. Atongoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ magĩtongorio nĩ Minister wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ makomithĩtie mĩario ya gavana wao nĩwe Kahiga. As leaders, we must always be careful about what we say. Politically, those kind of statements are retrogressive. It is not in anybody's interest for you to make those kind of statements that can obviously bring. Kagwe nĩ areganĩte na kuga mĩario ĩyo ti mũrũgamo wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. We are shocked beyond words by the reckless statements as advanced by Kahiga. As a community, we just want to remind him the line has been drawn. We will not seek any friendship with Gachagua and his surrogates. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters, but Kahiga and Gachagua. The governor or whoever
whatever else speaks ill. Nayo kanjũ ya magavana marekĩtie kweheria Kahiga ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo. View of this, the council has unanimously decided, the council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the council as the vice chair with immediate effect. Kwetukira mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo nĩwe Ahmed Abdullahi Maguta nĩ kĩhamĩaria mũthemba ũcio kuma kwĩ mũtongoria mũthure. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks. Gavana Kahiga nĩarĩkĩtie kũhoya mũhera kuma na mĩario yake ya mũthenya wa ira. Ngwenda kwa mweke ũyũ handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, itongoretio nĩ Mama Aida Odinga, Erena Ruth, Erena Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga. Na kũrĩa acokete kwĩheria ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. In noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Geri Fatara Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Jathan Kamau. Na munini wa President Professor Kithure Kindiki ni anyitanĩire gũkũmithia mĩario ya Gavana Mutahi Kahiga, akiuga nĩ yathoni Kindiki ũrĩtie ateti gũtigithũkanagia ihinda rĩa ũteti na rĩa gwaka bũrũri ekwaragia mwena wa Kacheliba, kaunti ya West Pokot. Hiyo ni jambo la kuleta fedheha na aibu kwa kiongozi wa wote kuleta matamshi ya kudharau, kukejeli ama kusherekea ati kifo cha mwenzetu ambaye ni kiongozi ametumikia taifa letu kwa miaka mingi. Na watongoria kaunti ya Nyeri arĩa megiritanagia na thirikari rĩu marenda Gavana Kahiga atige wĩra. Matongorĩtio nĩ Senator Wahome wa Matinga, Abunge Njoroge Wainaina na Eric Wamũmbi nĩ meheranĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu na mĩario ĩyo. Ĩndĩ naguo mũingĩ no ũrutĩte mahĩtia mĩario ya Gavana wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga ĩrĩa aririe agĩkũmithia Kahiga, makiuga onayo no ya rũmena. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimu Mutahi Kahiga nĩ orĩtie gũtiga wĩra ta Gavana wa kaunti ya Nyeri kũrũmĩrĩra mĩario yake ya mũthĩ wa ira ya kuonekana ta arakenerera kũhurũka kwa Raila Odinga. Atongoria athure kuma kaunti ya Nyeri magĩtongorio nĩ Senator Wahome wa Matinga eyeherie ta Gavana wa Nyeri nigetha auge piwa te mĩario ĩyo ndĩrarũgamĩrĩire andũ a Nyeri agĩrĩirwo gwĩka ũguo ehereirie ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ eyeherie gũtuĩka Gavana wa Nyeri ũndũ andũ a Nyeri othe nĩ arakaru. Nĩo maikĩtie rĩtana rĩrĩ makiuga gũtiga wĩra ta mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Gavana ti kũiganu. Alisaini na gĩtĩ gĩa gũkorwo arĩ mũtongoria wa kaunti ya Nyeri ta Gavana tondũ nĩ ate moral obligation, moral authority ya gũkorwo agĩathana gũkũ tondũ ũtongoria wake maita matatũ maita mana nĩ tuonete akĩambĩrĩria na kuga ũhoro wa Maathai kwa gwĩkĩra thuruarĩ. Mutahi no tũkũhoe na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrareheire Nyeri thoni, tũngĩkũhoya wĩtĩkĩre tu ũtigane na wĩra wa Gavana tondũ nĩ wonania nĩ wa kũrema biũ. Oho makĩũria mbunge ya Nyeri kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũhagũra Gavana Mutahi Kahiga, gũkũ nayo kamĩtĩ ya ũiguithanio ĩgĩthingatwo kũrutĩra Kahiga thamaji ya gwĩkinya mbere yayo nĩguo atarĩrie mĩario yake kuona ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki. Mĩario warĩndĩ Gavana Kahiga kuma wathurwo nĩ mĩario mĩingĩ mũno ũthiĩte ũkĩaragia, na tweciragia atĩ ũrĩa waragia ũkahĩtia tarĩ mahĩtia makorwo marĩ ho nĩ ũndũ ũkorwo ũbangĩtio ũkĩaria. Na nĩtwarenda Kahiga na nĩngũkwĩrĩra haha mbere ya media ĩno, kũrĩa wothe wana ũtongoretie na andũ atongoragia ũthiĩte ũikagia andũ marima, ũthiĩte ũkĩhenagia andũ ũgatiga wa maikia marima. Ĩndĩ ona kũhana ũguo MCA wa Shinga Kĩrũgathu agĩteanĩria rĩtana rĩa kũhagũra Kahiga, akiuga mũingĩ wa Nyeri nĩguo ũgũthĩnĩka ona thengia wa gũkorwo Kahiga nĩ arĩtie mĩario ya gĩconoko. No ningĩ mũtigatwĩre atĩ nyingĩ rĩu tũnyite tuoe gĩko handũ ha kũrehere mendi gĩkũka kũhinyĩrĩria andũ a Nyeri makĩria, tondũ twauga nĩ kũ-impeach Gavana Kahiga wiki tũgũkorwo tũkĩpanish. Ũndũ ũrĩa ũkũpanishwo mũno nĩ mũndũ wa gũkũ gwitũ Nyeri, tondũ inyuĩ nĩ muonete kũrĩa kaunti ĩkoretwo na impeach. Mũingĩ wa Nyeri ũkiuga mĩario ĩyo ĩrarĩ ya gĩconoko, kiuga ndĩbatiĩ kũhũthĩrwo kũhũrithania a Kenya na mĩthingi ya ndũrĩrĩ. Na harĩ mĩario ĩngĩ onayo yario very shortly nĩ Gladys Wanga marĩ kũrĩa na ambunge ya ODM, tũgathiĩ na mbere kũmera atĩrĩrĩ matigatuĩke a gwatũrania bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.
Nayo ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ matabanirie icera mũciĩ-inĩ kwa ũrĩa warĩ Prime Minister mũtigairĩ Raila Odinga. Athuri aya mateterithirie icera rĩu rĩtanyĩte kuonania ũrũmwe na ũnyitanĩri wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na bamĩrĩ ya Odinga. Nĩ icera rĩamũkĩririo nĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ Odinga, mũriũ Raila Junior agĩteterithia bata wa thayũ na ũnyitanĩri gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Sam Njuguna nake akĩmũrĩka ici. Nĩ ndundu ya athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na arĩa matabanirie icera rĩa mwanya mũciĩ-inĩ kwa mũtigairĩ Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, makĩheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Odinga thutha wa gĩkuũ kĩa mũtongoria ũgwetetwo gũkorwo ararĩ njamba ya bũrũri. Athuri acio magĩtũgĩria wĩrutĩri wa Odinga harĩ kũgacĩrithia demokrasi ya bũrũri, itemi rĩrĩa maugĩte rĩhotithĩtie bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na kwĩhanda na gũtigĩrĩra nĩ wathiĩ na mbere na gwĩtĩĩra wĩyathi. Tukite o ũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa kũheana policy tu thĩinĩ wa gũkũ mũciĩ ũyũ wa Raila Amolo Odinga nĩ ũndũ wa kũhurũka kwa mũthuri ũcio ũrarĩ mũtongoria. Nĩ tũramũhete rĩtwa rĩa njamba nĩ tondũ wa ũcamba wake thĩinĩ wa ũtongoria. Ihinda-inĩ o rĩu ndundu ya athuri acio nĩ manĩrĩire kwĩyeherania na mĩario ya gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mwarimũ Mũtahi wa Kahiga na ĩrĩa ĩgwetetwo nĩ aingĩ gũkorwo ĩrĩ ya gũkenerera gĩkuũ kĩa Odinga, makiuga mĩario ta ĩyo nĩ ya gĩconoko makĩria na ndĩrarũgamĩrĩra orona kana kuonania ũndũire wa Gĩkũyũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ wa kũheana gĩtĩo na wa kuonania ũmũndũ. We do not in any way associate ourselves with anything negative said out there. Na rĩu tũkũrĩkia ngiugaga atĩ nyũmba itũ na mũthaitha tũthiĩ na mbere kũnyitana na community ciothe ona community ya ruo gũkũ na nĩguo wendi wa Raila ũthiĩ na mbere kuonekana. Thaithagia Ngai thayũ. Ihinda-inĩ o rĩu no mateterithĩtie bata wa kũhĩmbĩria ũrũmwe wa kĩbũrũri hamwe na rwendo, magĩteterithia ihinda-inĩ ta rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana nĩguo gũthiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa njamba ĩno na ĩrĩa ĩteithĩrĩirie bũrũri gũtacũkia makinya ma kwĩrahĩrwo. Tukahoya oro ũndũ oro ũmwe wendo ũcio Raila ararĩ naguo wa thayũ ũthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wake na bũrũri-inĩ witũ tũikare tũnyitanĩte na hatikagĩe mũndũ ũngĩtũma tũtigane. Mwena-inĩ wake mũriũ wa mũtigairĩ Odinga nĩwe Raila Junior agĩcokeria ngatho ndundu ya athuri aya nĩ ũndũ wa ikinya rĩa gũkinya mũciĩ kwao na kũmomĩrĩria, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩa rwendo na rĩa kuonania ũrũmwe wa kĩbũrũri. Kenya ni jamii moja, tumeshukuru sana nyinyi wazee vile mmefika huko Bondo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Shesheni hakuhĩ nawe. Rĩu twambe tũtigane na icio tũgũkĩre ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti kũrũgamia kwa ihinda ũkinyanĩria wa watho wa kũramata ũhũthĩri wa nenda wa mwaka wa 2024 nĩ kũrũmĩrĩra cira ũrĩa ũrahandirwo nĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ marĩ hamwe na Ruben Kigame makĩorota mbunge nĩ kwagarara mũtaratara wa kũhĩtũkia. Ĩndĩ nake mũmbunge wa gĩcigo kĩa Nandi Hills Bernard Kitur nĩ agithĩtie kĩene ũhoro atĩ nderetie kana atĩ watho ũyũ ũrongoreirie kũhotomia ihoto cia mũingĩ. Augĩte watho ũyũ ũrarongoreirie gwĩka maũgarũrũku manini harĩ watho ũrĩa ũkoretwo ho ĩndĩ ti wa kũhinyĩrĩria mũingĩ. What for me, where we mention anything like that? I was seated in that committee the entire period. There is nowhere we said anybody who speaks against government should be cracked upon or there is something that should be done on them. These are creations that are being peddled around. So as you ask me a question, tell me that provision, because I was seated and I was there when we discussed and agreed that this is what we really want to be done. By the way, I'm a techpreneur. I cannot participate in gagging, and for what reason? Nao a Kenya no mathiĩte na mbere na gũkũmithia mawatho marĩa marahĩtũkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, ũmwe wamo arĩ wa kũramata ũhũthĩri wa nenda na ũrĩa ũhete thirikari hamwe na mahinya mangĩ kũhoria mĩtambo yo ũkinyanĩria. Ndereti ya watho ũyũ yatemanirio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Wajir ya irathĩro Aden Mohamed ũkĩendekithia kũgirĩrĩria maũndũ megiĩ mbica cia ũrathoni cia ciana nini nenda-inĩ,
maundu megie itoi, ithomo cia witikio muogomu hamwe na maundu mangi megie uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria. Na aria marenyitikanaga na mahitia ma kuwagarara marikoraga hatikaini ya kioho kia miaka 10 kana fine itanyihire ciringi milioni 20. Francis Madi ni aratuthathaurira maria mari watho-ini ucio. The day Raila Amolo Odinga alikufa is the same day William Samoei Ruto aliasend hizo bill. Tariki 15 mweri uyu wa 10 mutongoria wa bururi niwe mugathe William Ruto ni ekirire kirore na kihitukia mawatho mugwanja maria mahitukitio ni bunge na mamwe maria matumurite githagathago muno makiria ni undu wa mutongoria wa bururi kumahitukia mbere ya kwanirira gikuo kia mutongoria kiama kia ODM niwe Raila Amolo Odinga. Mamwe ma mawatho maya ni watho wa uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria wa mwaka wa 2024 na watho wa ugaruri wa indo kuma urugamiriri wa thirikari nginyagia wa andu kiumbe. Mamwe ma maundu maria mari watho-ini uyu wa uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria urendekithia kugiria maundu megie mbica cia urathoni cia ciana nini, maundu megie itoi na ithomo ciegie witikio mogomu hamwe na maundu mangi megie uhuthiri moru wa nenda cia ukinyaniria. Watho uyu wendekithitie gucenjia watho uria ukoretwo ho na kuria watho uyu mweru riu urendekithia kamiti ya gibururi ya kambiuta na maundu megie nenda cia ukinyaniria kugia na hinya wa kunina na gukanja nenda ciothe cia ukinyaniria iria iratambia mbica cia ciana cia urathoni, uhoro wa itoi, oro hamwe na ithomo ciegie witikio mogomu nenda-ini. Mundu o wothe ungiendeka undu iguru rigie mundu ungi na wandiki wake urehe ngui kana githagathago kana uthukangia wa indo, oro hamwe na gutuma mundu ucio agie na thina wa guthumbuka kimeciria, ni arihuragwo faini ya nginyagia ciringi milioni 20 na kioho kia miaka 10 kana ciothe igiri. Faini teyo na kiohota kiu no kirihuragwo mundu o wothe wonekana ihetia ria gukuruhanio na ihetia tariu. Watho uyu no wendekithitie ikinya kuri oici wa maritwa kuhitukira email kana thimu. Ihetia riri rikoragwo na faini ya nginyagia ciringi 300 na kioho kia miaka 3 kana ciothe igiri angikorwo mundu ni ekunyitikana athondekete rurenda rwa gutuma ndumiriri kuhitukira kambiuta ari na njama ya kuhunga uhoro wa mundu ungi niguo kuhuthira mugaru wa watho. Watho uyu ukihinya thirikari kuhinga nenda ciothe cia ukinyaniria iria irikoragwo igikinyaniria mibango ya itoi, mbica cia urathoni cia ciana na ithomo ngiruku cia witikio muogomu. Oho watho uyu ni ugiritie miario o yothe ya kunyururia ingituma mundu erute muoyo. Watho uyu no wendekithitie mundu o wothe urinyitikanaga akiungumia na kuiya kandi cia thimu niguo gucihuthira gwika nae arihuragwo faini ya ciringi 200, kioho kia miaka 2 kana ciothe igiri. Hiyo bill hauwezi kupost kama vile ambavyo tulikuwa tunapost. Handu-ini ha Inoro FM ni njitagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madina, nĩ tũgũkorwo na wokiri ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megie nenda nĩ egũtũteithĩrĩria gũtaũkwo wega nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa watho ĩno. Nĩ tuonete ikundi nyingĩ ikĩyumĩria na gũtetia marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa watho ũcio, na no twakiona nginya ambunge amwe a thirikari ũmũthĩ makĩyumĩria na kũtetera na kuga atĩ ndeto iria ciragĩkorwo ikĩrĩkana nĩcio irĩ thĩinĩ wa watho ũcio ti ciama. Tũgũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo na nĩgetha tũgĩtaũkwo makĩria, na nĩwona twakĩrika thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ cia Mathioya na Kangema nĩ matabanirie mũrũrũngano thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ũmũthĩ magĩthiĩ nginya wobici-inĩ cia gavana. Arĩmi aya marenda gĩthĩi kĩmwe kĩrega kũhingũrwo kĩhingwo na gĩtunywo marũa, makiuga gĩkoretwo gĩkĩgũra kahũa ka mũkohoro na karĩa gakoretwo gakĩiywo mĩgũnda-inĩ yao. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Thikũ ya kerĩ arĩmi a kahũa kuma thothaitĩ-inĩ cia Kangema na Mathioya metirĩtie riũa inene na kuoha thabarĩ nginya wabici-inĩ cia gavana taũni-inĩ ya Murang'a. Mambĩte hama wabici-inĩ ici, arũgamĩrĩri a thothaitĩ ciao makĩgĩa na gĩikaro keheri-inĩ na maabitha thirikari ya kaunti na angĩ maumĩte wabici-inĩ ya ministry ya thothaitĩ Nairobi. Ira twatinda bara ũmũthĩ tũrĩ o bara, ng'ombe citũ nĩ irĩte, ciana nĩ irĩte, kwĩ mũndũ ũngĩ tũrĩha.
thutha wa gĩikaro kĩa mathaa matanyiheire matano. Mũcemanio ũyũ ũkagĩa na umithio, thirikari ya kaunti na komishina wa thothaitĩ bũrũri-inĩ magĩkanja marũa ma kĩganda kĩrĩa kĩrekũĩrwo gũkorwo gĩkĩgũra kahũa ka mũkohoro na karĩa arĩmi marauga gakoretwo gakĩiywo mĩgũnda-inĩ yao. Koguo arĩmi aitũ mũkirĩrĩrie na mũmĩrĩrie tondũ gavana witũ Dr. Irũngũ Kang'ata ena bata wa mũrĩmi wothe wa Mũrang'a, kana tiguo? Na ithe mũtimwendete, ithe na mwĩkagĩra maũndũ mega. Ona rĩu gavana ndakũmũtiganĩria, agũthiĩ hamwe na inyuĩ nginya make sure maũndũ maya mothe nĩ meka atĩa. Twarĩkanĩra gĩthĩ kĩu tũkũmakanaga tũkũmahe notice ya 24 hours. Koguo twacira na representative wanyu na ithuĩ kwa nĩ mũcemanio wa tua. Na sisi pande yetu kuna ile certificate ya nini ya registration. Tumekubaliana hiyo certificate pia tutafanya nini? Tutakansel. Manake hatuwezi kukansel hiyo kienyeji. Ndiko niko na maafisa ngapi? Wawili. Kutoa kesho wachukue evidence. Watu wako wapi? Wananunulia kulima kaa wapi? Ili siku 5 ikiisha nimepatia na personal commitment. Tutakuwa tumefanya nini? Hiyo maneno tumali. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ ici hamwe na arĩmi makĩgathĩrĩria itua na ikinya rĩu, no ĩndĩ makauga ũndũ ũcio waga gũkinyanĩra matigũtĩragia mĩrũrũngano yao matĩra. Niĩ ndauga rũciũ hwaĩ-inĩ gĩthĩi kĩu gĩakorwo gĩtarĩ kĩhinge, Jumaa tũkarara haha gavana. Twatekanĩria atĩrĩrĩ, rũciũ wakorwo tũtahetwo maumĩrĩra mega, tũgĩũka tũtikenda kuonana na aya no matũheire cai mũthenya ũcio tũkenda gavana. Farmers power. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Na gĩkundi kĩa andũ ethĩ kuma mwena wa Naivasha nĩ kĩiyũkĩtie kĩa hinya ũrũgamĩrĩri wa kĩoro kĩa mũingĩ, na kĩoro kĩu kĩrĩ taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa mokĩrĩire ateti amwe makiuga marĩ na njama ya kwĩguna nakĩo. Ndeto makĩria na Aningige wa Nyamu. Gĩkundi kĩa Mountain Movers Group nĩo moete ũrũgamĩrĩri wa kĩoro gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ thitĩnji-inĩ ya matatũ ya ngari cia kuma Naivasha gũthiĩ Nairobi thutha wa ihinda rĩrĩa rĩraheanĩtwo kũrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩranyabaraga hau kabere gũthira. 2022 tuliapply hiyo choo kwa admin mwenye alikuwa, tukaapply hiyo choo tukazungushwa. Kuna watu walikuwa na hiyo choo mbeleni wakakuja wakanyaganywa na watu wawili. Sasa juzi tukasema tukaapply hiyo choo, wale watu wenye walipatiwa hiyo choo walipewa MOU ya 2 years. Tukachukua tihada kama hii kikundi yetu ya Mountain Mover, tukaenda tukaapply, tukatumia CS secretary wa county Bwana Mwaora. Juu hicho tumeapply, hata ukiangalia hapa tuna makaratasi na tukapigia muhuri na Mr. Mwaora na public health akatupigia muhuri. Sisi tumeamua leo ndio tuingie tuchukue over. Hatutaki hii public toilet itufaidi kwa jamii zetu. Tunataka hii public toilet itufaidi kwa umma. Kũringana na Mwangi Mũraya ũrĩa nĩ MCA wa Viwandani, wodi ĩrĩa kĩoro gĩkĩ kĩrĩ, nĩ amenereirie ikinya rĩrĩ na kuga matirĩ na rũtha rwa gwĩka ũguo amu nĩ mũgarũ na watho na mĩtaratara ya thirikari ya kaunti. Wanafanya hiyo kazi sasa hivi, hawajamaliza muda wao, na ni ya kwamba hawa vijana lazima wangekuwa wamepitia njia na sheria ambazo zinahitajika kuakwaya kurani hiyo choo. Kwa hivyo mimi sijajua kwa nini wameenda giria wengine, na wao hata wakitaka hakuna mtu amezuiliwa kupata nafasi ya kufanya kazi ama kuendeleza hiyo kazi ya kuosha na kulipisha hiyo choo. Na mimi nitawaambia hivi, sitaungana na wao kufanya ambayo hata kama wao wanataka kulipisha wafanye all the requirement. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Aningige wa Nyamu. Mohoro kĩmũrũtio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Naikuru. Maabitha a borithi nĩ manjĩtie kũhĩtana na mbatoni ya ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Grand Njoro na Ingobor gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũnene wa mbũtũ ya borithi Stephen Kirui mwena ũyũ akiuga andũ makĩria ma 5 nĩo moragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ rungu rwa mĩeri na mĩhĩtũku itũũra-inĩ rĩrĩ. It's a crime prone area, so we are suggested that we are making a write up to the county security committee so that we can establish the patrol base.
businesses within that particular area, because so that we make that particular area to be safe for the residents to move freely. Munene uyu wa borithi akiuga batoni eno irahitanwo nayo ni mbuto ya DCI na honge ingi cia ugitiri guku Naikuru kurumirira kuragwo kwa William Nyabera. Mundurume wa miaka 64 uria wirigite gutharikirwo na guthecangwo na tuhiu nginyagia githinekana. At the end of this month, the deceased was heading to his home when he was attacked. On his way home, he was stabbed several times, stomach, where he sustained injuries. He succumbed to the injuries. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM Ndeto Kimurutio kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Atiwe urakomera gitanda kiega muno kina space. Gitanda kigikomera andu ana. Kigwa na Kasarani Stadium. No muciari wa kinya arakomera gatanda gacekiu. Ngionda ngigarura. Tondu egarura ni aguthathi. Ukagia kirathimo atia. Ni atungatiri mwena wa Karaini gicigo-ini kia Ombunge gia Kirinyaga ya gatagati mathiko-ini ma cucu mwa miaka 80 guku makivinyiriria ciana gukoragwo ikimenyerera aciari riria mari moyo. Ehubagira muringiti mutarukangu ni ta neti ya gutega thamaki aingira ho ni ahata no kirire tha kenda kwihatura tukagia kirathimo kiriku ona turohoyaga novena uturona uthiaga subukia he irathimo cio he ni mundu uyu wewe na thimo nginya 30 muciari na gathimo ohete na brada ni ta mbeca ngiona network gatire no athire muti iguru haru aiko drajigwa ni uranyona haru na muciari yako ati ena ciana ci mawira-ini ciothe no gitanda giki gitirito na mahiga ma 9 ati kinyara komenyitire ruthingo ndagathi nakio Ribotera Ndeto Kimurutio kuma gicigo-ini kia Ombunge gia Kirinyaga ya gatagati njitagwo Johnson Muraithi. Murang'a County metumi ndigi maguru ni iriku cieyumiritie kwanyu. Kanjo ya guthaitira ihoto cia andiki a mohoro guku bururi-ini niyo Media Council ithingatite andiki a mohoro kuheagwo wiyathi na kanya kanduku ga kuruta wira wao hatari kuingirirwo na kana kunyamario. Kuringana na murugamiriri wa kanjo ino gitaru-ini kia Mount Kenya niwe Jackson Karanja athingatite ndumiriri ya kwaga kunyanya andiki a mohoro ehurunjwo ituri-ini ciothe cia bururi na riri twerekeire ithurano cia mwaka wa 2027. Let us urge our members to respect and protect our journalists in the line of duty. Aritie mayari kaunti-ini ya Murang'a riria andiki a mohoro kaunti-ini no magite na giikaro gia gwicurania uria mangikuria o kiumbe na gucokia guoko kuri muingi wa Murang'a hindi ya kuruguria press club. I want to say that this is a very noble thing, and not only for the media, and I want to call even other professions. I don't want us to hear news a journalist has committed suicide just because there's no one to talk to. We are headed to 2027. Be very objective in how you report. Metha-ini ya Ndeto Kimurutio kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Nituhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari a Tumaini mwena wa Karau Nyandarua ni moritie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kugacirithia motungata matiganite maria ni hamwe na gutigirira mugunda umwe wiyito wa kiama kia maendeleo ya wanawake na wacokio moko-ini mao. Tulikuwa tumeomba mpaka taa hapa Gishagi, at least vijana wetu, ajili vijana at least kadhaa walikuwa mpaka na project zao za kuosha za kaa whatever na whatever. Anzisha project kwa vijana wetu ili waonekane, kwa sababu hawaonekani. Tutaonyesha ile miradi iko ya kulima. Kuna vitu zingine wanaweza kulima isipokuwa viazi, lakini kuna wale tunaita na Kifaransa karianime, karianime. Wana county commissioner wameingilia hilo shamba na wanataka kupokonya wamama wa maendeleo na vizazi vyetu vya wasichana ambao wataongoza nyuma yetu. Governor, pigania hiyo shamba irudi kwa wamama ndio tukue na rescue home. Ngiribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Macio ni mutogo kuhungeire thiini wa mohoro Kimurutio kaunti-ini citu. Na tugacokia ngatho muno makiria kuri andiki aitu a mohoro. Riu ndirona thaa ithiite ni amu ni thaa imwe hitukite ndeka 28 na imwe kwa imwe tukorwo tukirika thiini wa tabarira ya utauku. Oma
na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. No muthianga nĩ twaria ndeto nyingĩ pio pio cikonainie na mĩario ya gavana Kahiga, na nĩ wega tũgĩcenjie mbaũ kidogo na nĩgetha tũkĩmũrĩke mangĩ marĩa marangĩhutia bũrũri witũ wa Kenya. Na kiumia gĩthiru nĩ twakorirwo no horo wa atĩ President William Ruto nĩ akorirwo agĩkĩra kĩrore mawatho mũgwanja, na nĩ mawatho hihi matakorirwo makĩmũrĩkwo mũno hĩndĩ ĩyo nĩ amu nĩ mũthenya ũrĩa Prime Minister wa tene Raila Odinga akorirwo akĩhurũka na rũcinĩ rũu nĩguo President ekĩrire mawatho macio mũgwanja kĩrore. Na rĩu thutha wa kĩhuhũkanio kĩu gũgĩthira nĩguo andũ maracokire gũikara thĩ na gũkĩmũrĩka na kinyi mawatho macio makorirwo magĩgĩkĩrwo kĩrore, na nĩ mawatho matumũrĩte mawoni mahiũ na ngũrani, na o watho he marĩa ũragĩkorwo ũkĩendekithĩtie. No ũmũthĩ kana hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũrore watho ũretwo Computer Misuse and Cybercrimes Amendment Bill 2024. Na gĩtũmi kĩa watho ũyũ gũkorwo ũkĩgucĩrĩria mawoni na mĩrũgamo ngũrani ona ningĩ ona kũgucĩrĩria ũhoro wa igoti nĩ atĩ nĩ watho wa mbere nĩ atĩ nĩ ũgarũrũku ũrekirwo thĩinĩ wa watho ũrarĩ ho na nĩkĩo ũretwo amendments. Kwoguo nĩ watho ũrarĩ ho no ũrakorwo ũgĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa icunjĩ cia watho ũcio. Ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ magĩtarĩirio marĩa itekũgweta tondũ twĩna mokiri gũtũteithia gũtaũkwo, no marĩa kana icunjĩ iria mũingĩ ũroneka kũrarakwo kana hihi kũgĩa na wagagu nacio nĩ ta gĩcunjĩ kĩgiĩ atĩ thirikari no ĩkorwo na rũtha rwa gũkorwo ĩkĩhoreria mũndũ mĩtambo ya ũkinyanĩria angĩkorwo ndeto iria arandĩka nĩ ndeto ironeka ta itakĩrĩ nginyanĩru kana ingĩrehe wagagu. Ĩndĩ nĩ watho ũkĩrĩ na nginya ũhoro wa kũgitĩra ũhoro wa ciana gũkorwo nĩ irekĩrwo maũndũ ma ũrathoni, ũhoro wa andũ kũrutwo ũhoro wa mĩrũgamo mĩogomu ya kĩwĩtĩkio. Twanona andũ aingĩ mũno makĩũrĩra ũndini-inĩ na ũguo thirikari ĩgakorwo ĩkĩrongoreria gũtigĩrĩra atĩ maũndũ macio nĩ makorwo makĩtanwo namo. Ũhoro wa cybercrime nĩ tuonete andũ aingĩ mũno makĩiywo na njĩra ya gũtunywo na njĩra ya mĩtambo, tũĩ ũhoro wĩtagwo swim swipe, na kũrĩ na faini nditũ mũno iragĩkorwo ikĩgathĩkwo kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana kwanja mawaganu-inĩ macio. Tuonete andũ makĩborwo nginya mbeca ciothe iria irĩ bengi-inĩ kana irĩ thĩinĩ wa thimũ na njĩra ya kũhĩngĩcwo ũguo nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩirie ũhoro wa nenda no magakorwo nĩ akora. Ũguo mau mothe tũtekũrongoreria ũndũ ũmwe nĩmo magakorwo makĩrongorerio kana makĩmũrĩkwo nĩ watho ũyũ, na o toguo ndauga hamwe na maũndũ marĩa mekĩtwo mogarũrũku nĩ gwĩkĩrwo kana kũgathĩkwo gwa faini nditũ mũno ya ciringi mirioni 20 na kĩoho ta kĩa mĩaka 10. No rĩu ũkũnjĩtĩkĩrie twambe tũrehe woki atũtarĩrie wega nĩgetha ona tũkĩarĩrĩrie ciĩgiĩ watho ũyũ twarĩrĩrie kĩndũ tũrataũkwo nĩkĩo. Ũmũthĩ nĩ tuonire igoti rĩkĩruta watho wa kũrũgamia kwa ihinda thirikari ndĩkae kwambia gũkinyanĩria watho ũyũ. Gwĩcira ũrahandirwo mũthenya wa ira nĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ na Ruben Kigame, na marauga mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire wa kũhĩtũkia watho tondũ arũmĩrĩirwo nĩ mbunge, na ũmũthĩ twakĩona igoti rĩkĩrũgamia watho ũcio. No tuonire onayo thirikari ĩkĩyumĩria gwĩtetera na njĩra nene. Twamba tuona PS wa Internal Security Raymond Omolo akiuga ndeto iria ikoretwo igĩtambio ciĩgiĩ watho ũyũ ti ciama na thirikari ndĩrongoreirie kũhotomia wĩyathi wa kwĩyaria wa mũingĩ makĩria nenda-inĩ. Twacoka tuona ona mũmbunge wa kũrĩa Nandi Hills ũgwĩtwo Keter onake akiuga ikaraga thĩinĩ wa kamĩtĩ ya ICT thĩinĩ wa mbunge na gũtirĩ hĩndĩ mangĩhĩtũkia watho ũrauna ihoto cia mũndũ cia gũkorwo agĩka maũndũ kana akĩyaria gũkũ nenda-inĩ. Ĩndĩ nĩ tũkũmenya rĩu mwaria ma nĩ ũrĩkũ na ũkũnjĩtĩkĩria rĩu nyambe ndehe Sam Njuguna agĩtũnyithania na wokiri Kariuki Njiri na nĩgetha atũmenyithie nĩ maũndũ marĩkũ mau marekirwo mogarũrũku watho-inĩ ũyũ, na hihi mũingĩ rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũga harĩ maũndũ marĩa marandĩka
kana harĩ maũndũ marĩa mareka nenda-inĩ kuma rĩu gũthiĩ na mbere? Karibu sana Sam Mwena wa Kiri. Hwainĩ mwega, Fidelis Wang'ang'ana nĩ moto wa tarire ndakwa mukera imwe kwa imwe ndi mwena wa Ngara nĩ gatagati-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ ũyũ tũrakĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ mawatho manana marĩa President William Ruto agĩkorirwo agĩkĩgathĩka kĩrore, na mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩkĩrora igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa aragĩgĩkĩrire kĩrore wĩgiĩ gũkĩhotomia ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria nĩguo ũragĩkũrĩkana ta Computer Misuse and Cybercrime Act. Na kwa ihinda rĩrĩ ndĩkĩrĩ na wakiri ũgĩkĩohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ data no gũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũgĩtaũkwo igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ. Karibu sana wakiri gwa ceceni Noro FM, geithia mũthikĩrĩria na ũgĩkĩmũtarĩria marĩtwa maku. Nkaga mũno Sam, aha marĩtwa njĩtagwo wakiri Kariuki wa Njiri, ndutagĩra wĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi no ngimĩte kũrĩa Mathioya Kamune Ngamba. Tũgĩkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria witũ ona wa gũkiuma kũrĩa Mathioya rĩ, tũtarĩrie watho ũyũ nĩ kuuga atĩa? Watho ũcio nĩ kuuga atĩ ũngĩtũmĩra kompyuta kana macini yo yothe kana gadget ta thimũ, social media, gũkorwo ũgĩthũkia rĩtwa rĩa mũndũ, gũkorwo ũkĩmũthreaten either we kana indo ciake. Ũngĩrora watho ũcio section ĩno ĩracenjio, especially section 27 harĩa marauga atĩ ũngĩnyitwo na ihĩtia rĩa misuse ya gadget no ũhũrwo faini ya 300,000 kana oho mĩaka 3. Cyberbullying nĩ ĩrĩa gũtinda ũgĩtũmĩra mũndũ ta email kana hĩndĩ ciothe ũgagĩthiĩ ũgakorwo social media ũraria ũhoro wa mũndũ, kaheana ũhoro ũtarĩ wa ma ũrĩa ũngĩtũma ahamwo kana ũrĩa ũngĩtũma andũ angĩ mathiĩ mathũkie indo ciake. Ũcio naguo nĩguo ũgĩcenjetio na njĩra nene, tondũ ũngĩnyitwo na ihĩtia no ũhũrwo faini ya mirioni 20 kana oho ya mĩaka 10 kana cierĩ. Harĩ watho ũyũ rĩ, ũrahotithia thirikari gũkorwo ĩgĩkĩhotomia okorwo nĩ ta nenda ici cia ũkinyanĩria, na magakiuga atĩ kĩrĩa o marageria gũgĩkorwo magĩkĩhotomia nĩ gũkĩrũa na ciĩko cia itoi, nĩo metagwo terrorist. Oro ũndũ ũmwe na gũgĩkorwo makĩgirĩrĩria ciana nini, mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 gũkorwo agĩkĩingĩrio maũndũ-inĩ ma ũrathoni kũrĩa nenda-inĩ. Thirikari ĩkũhota atĩa gũthima? He commission tũkoragwo nayo ĩna commissioner wĩtagwo commissioner wa data protection. Wakerĩ thirikari ĩna hinya wa gũkorwo ĩkĩmenya nĩkĩ kĩu kĩratambio. Wa gatatũ nĩ atĩ ũngĩrora itoi ti kaingĩ cingĩkorwo cigĩtũmĩra ng'enda ici, tondũ ng'enda ici nĩcikorwo ci exposed ũcio mũno nacio. Watho ũyũ rĩ ũroka rĩrĩ bũrũri ũgĩkĩonete mũrurumo wa mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ na mbere na gũgĩtetia thirikari. He kĩndũ ũtangĩhota gũtunya citizen wa Kenya kana mũndũ othe ũraikara gũkũ Kenya, freedom of expression kana freedom iria tũhetwo watho-inĩ under the Bill of Rights. Thirikari ngwĩciria kuma rĩrĩa ĩrainĩinirio nĩ Gen Zs gũtũmĩra ng'enda icio rĩrĩa mahotire gũthiĩ kũhũrana na bill ĩrĩa ya finance bill, nĩgeretie ĩronekana ta ĩrageria kũrehe watho nĩguo ĩkorwo ĩkĩhota gũcontrol kana ĩkorwo ĩna uge mũnene mũno wa nũ gũkorwo akĩingĩra social media kana ng'enda-inĩ icio na nũ ũtagũkorwo akĩingĩra, na nĩho tũrauga watho ũcio nĩ ũrathiĩ kĩgarũ na katiba. Watho ũyũ rĩ ũgũkorwo wĩna mũhĩnga ũrĩkũ makĩria harĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ? Mũhĩnga nĩ gũkorwo wĩ mũnene, kĩndũ gĩothe kĩra control nĩ thirikari na no gĩtũmĩrwo gĩciaca gũkorwo gĩkĩhũra mwena ũrĩa ũngĩ wa ũregani kana mũndũ othe ũtaretĩkania na thirikari no akorwo akĩhinyĩrĩrio mũno tondũ nĩ akwĩmwo right yake ya kĩrĩa twĩtaga freedom of expression. Mũthia makĩria nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto kĩa mũndũ kana kĩa mũkenya kwĩyaria gĩtinakorwo gĩkĩagararwo kũhĩtũkĩra watho ũyũ, na gũtigĩrĩra atĩ nayo thirikari nĩ yatigĩrĩra atĩ ona ndĩ mũndũ kĩũmbe rĩ ndinakorwo ngĩtũngio mbũkĩrĩra kũrĩa nenda-inĩ kana ndinakorwo ngĩkwo kĩrĩa gĩtagwo cyberbullying na maũndũ marĩa mangĩ. Tũgwĩkĩra atĩa ũigananu? Na gĩthũngũ tugaga atĩ nĩ harĩ a very streamline ya kũrora kĩhoto kĩa mũndũ na ũigananu. Kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ mũndũ ũrĩa ũrandĩka ũndũ ũyũ agakorwo akĩamba akĩmenya wa mbere kĩrĩa ndĩrandĩka nĩ kĩagĩrĩire. Wa kerĩ no nginyagia nyandĩke. Wa gatatũ nĩ message ĩrĩkũ ĩno ndĩratũma nĩ ĩrateithia mũingĩ. Wa kana rĩ no nginyagia ndĩmĩandĩke nĩguo ũkĩamba gũkĩoya gĩthimi kĩu rĩ na rĩa mũico rĩ ndamĩandĩka rĩ mũndũ ũrĩa
ũrĩa ndĩrandĩka ũhoro wake rĩ ũngĩkorwo ti ũhoro wa ma rĩ ndũthuthurĩtio kuona atĩ nĩ ũhoro wa ma nĩngũkorwo ngĩmũinja nĩngũkorwo ngĩmũiguithia ũru nĩngũkorwo ngĩmũ-expose na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tũngĩkorwo tũkĩrora ithimi icio rĩ no tũkorwo tũkĩhota andũ no magĩrĩirwo gũkorwo magĩka kĩndũ twĩtaga self regulate. Mathaa maitũ ngona Fidelis ngaigua kĩnjia nĩ mathira reke ngũhe ndagĩka ĩmwe uge ũhoro tũgĩgĩtiri tabarĩra-inĩ. Nĩ wakiri wanyu Kariuki wa Njiri wa kuma kũrĩa Mathioya Kamune Ngamba na ndĩkĩmwĩre tũkorwo tũkĩathĩkĩra watho. Nĩgatho Fidelis Wang'ang'ana agĩkĩigua ũcio nĩ wakiri Kariuki wa Njiri. Nĩ na mangĩ okũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Ngara nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Starehe gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Sam, na kũringana na ũrĩa ndaigua tũgĩtarĩrio nĩ wakiri Kariuki Njiri nĩ atĩ rĩu gũthiĩ na mbere mũndũ nĩ ekwenda ehuge mũno maũndũ marĩa gũkorwo agĩkĩra thĩinĩ wa nenda-inĩ especially ũhoro wa cyberbullying kana gũkorwo ũkĩhũthĩra mĩtambo ĩyo hihi kũguoyohia kũrutĩra mũkana mũndũ. Rĩu mau nĩ maũndũ mangĩ kuohithia na hihi kĩrĩa nyonete andũ aingĩ makĩgĩa na wagagu nĩkĩo nĩ atĩ platform ici nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka mũno nĩ rũciaro rwa Gen Z gũkorwo magĩka activism kana gũkorwo magĩkinyia mateta rĩrĩa maigua mahinyĩrĩirio noguo magakĩũria kana hihi nĩ mekũhota gũthiĩ na mbere gũkorwo na kayũ karĩa makoretwo nako kana hihi nĩ ithimi irĩkũ irĩhũthĩkaga kuga atĩ mĩario ĩyo nĩ yakĩra mũhaka nĩ ingĩra gĩkĩro gĩa gũkorwo atĩ rĩu no ũthitangwo. Ĩndĩ nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa gũthiĩ. Nĩ ndakwĩra igoti ũmũthĩ nĩ rĩambire kũrũgamia watho ũcio na nĩ njũĩ no cira ũgũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiaga na mbere na gũtaũrĩrwo nĩ andũ matiganĩte tũkĩmenye ũrĩa watho ũcio ugĩte. Ndũmĩrĩri cigana ũna watho ũcio korwo nĩ wa kũhinyĩrĩria mũingĩ ũcio nĩ Kamau kuma Iria Ndũnyũ ya Chege. Mawatho macio nĩ mega magĩtarĩrio no matigacoke gũcenjia mahinyĩrĩrio na andũ arĩa matarĩ mahĩtia. Ũcio nake nĩ John Muthoga kuma Kĩamatheri Gĩthumu. Kanyoro wa Timboroa nake akauga atĩrĩrĩa kũrĩa Kericho mawatho macio maratũcokia wathani-inĩ wa Koigi Ũterwo. Grace Wanja Thuku nake akauga atĩrĩ some people hack other people's account how they use it as a form of criminal. Na ngũciria ũcio nĩ ũndũ ũmwe addressetwo thĩinĩ wa watho ũcio. Toguo ndauga tũgũthiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ andũ matiganĩte na nĩgetha tũtaũkwo nĩguo kaimana. Mawatho macio niĩ ndirona magĩrĩire ona hanini. Ũcio nake nĩ Kariuki Mũcovi wa Gathambĩ. Ũma nĩ atĩ wĩyathi wa nenda ũkwenda watho tondũ nĩ irahũthĩrwo ũru kũruma thamaki kũhĩtũkĩra mĩtambo. Ũcio nake nĩ Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a na ndũmĩrĩri ingĩ nyingĩ mũgĩthiĩte na mbere na gũtũma. Rĩu rĩ njĩtĩkĩre rĩu twambe tũhiũke kũrĩa mwena wa Moro tũnyitanĩre na Joel Kimani wa Njũgũna tũigue nao woni wao rĩ nĩ mathikĩrĩrio ũrĩa wokiri atarĩria na nĩ mathikĩrĩirio ũrĩa Madi atarĩirie thĩinĩ wa riboti yake. Woni wao nĩ ũrĩkũ? Karibu sana Kim. Nĩ ngatho Fidelis Wang'ang'ana ũranyamũkĩra kuma gũkũ mwena wa Moro harĩa mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũrakĩmũrĩka mawatho marĩa maragĩkorirwo magĩgĩkĩrwo kĩrore nĩ president megiĩ ũhũthĩri wa nenda oro ũndũ ũmwe na ũcabithia wa maũndũ nenda-inĩ na nĩguo ũragĩtwo Computer Misuse and Cyber Crimes Amendment Bill ya mwaka wa 2024 na egũte mahinda kwenda kũnyitanĩra na aikaria gũkũ mwena wa Moro arĩa no arũĩrĩri a ihoto cia ũmũndũ korwo imũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Mũrega hwainĩ wa ũmũthĩ njĩtagwo Nyoxe kuma Moro. Hwainĩ mwega njĩtagwo Mũigai wa Mbũrũ. Nĩ ndageithia Akenya othe arĩa marathikĩrĩria Inoro Radio. Nĩ ngatho na tũgĩkĩanjĩrĩria direct itũ hihi inyuĩ nĩ mũmenyete watho ũyũ ũrĩa ũrakorirwo ũkĩhetũkio na ũratuo watho ica ikuhĩ nĩ President William Ruto nĩ mũtaũkĩirwo nĩ watho ũyũ? Bado gũkũ mũingĩ-inĩ in public domain rĩ andũ tiataũkĩrwo nĩ watho ũcio kwanjia gũcaini mbirũ ta icio na citokĩte ona andũ-inĩ ta public participation rĩ nĩ ahĩtĩtie mũno nĩ gũcaini mbirũ icio. Niĩ no njuge nĩ tũtaũkĩirwo nĩ maũndũ maya tondũ tũkoretwo tũkĩmabuatĩrĩra mtandao na ti ũndũ ũratũkenia na hanini tondũ nĩ ũndũ tũrona nĩ ũgũtũhinyĩrĩria na ũgũtũcokia matukũ marĩa ma tene ma dictator. Nĩ ngatho na hihi we ũrĩ ta mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ wamũkĩrĩte atĩa ndeto ĩno ya atĩ thirikari nĩ kwanjia kũrora na kũramata ona mĩtambo ĩmwe ya ũkinyanĩria na ĩkorwo ĩgĩkinyũkĩria makinya rĩngĩ arĩa mangĩgĩcabithia maũndũ marĩa maronekana ta matarĩ mega? Ndĩ mũndũ wĩna kĩeha na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ according to our constitution 2010 rĩ kwĩna freedom of speech na
ku express riu gwatuika ati andu ni mundu ni ari expressaga ona ngikoro ni politically, religiously, oguo arafu ukanyitwo ri. You know, riu hau ni twanjia gutwira andu ni ta tutareka wega na it's in our constitution freedom of speech. No njuge ng'enda-inĩ nĩ tũraĩ na tũmahĩtia tũnini tondũ ũronaga kũrĩ andũ mararuma andũ ng'enda-inĩ, kũrĩ andũ nginya maracoraga andũ me mathandũkũ, angĩ makamacora mena maniũrũ mahana ma ngũrwe. No tũtikinyĩte harĩa President Ruto aratũkinyirie hakuga atĩ andũ anga mahũrwo faini cia mamirioni mohwo anga mĩaka igana njera, tondũ ũcio nĩ dictator wa gũtũcokia ta Uganda ũrĩa tũrona ta Tanzania, na nĩ ũru mũno to bũrũri witũ waguo ũkorwo ũthiĩte na mbere tũtarĩ na maũndũ maya ma dictator. Na watho ũyũ ũrakĩhetũkirio nĩ ũkĩtarĩria atĩ mũndũ angĩgĩtũma message kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩronekana rĩngĩ nĩ ya kũguoyohia andũ kana ya maheni, nĩ gũkĩrĩ na faini ya makĩria ma ciringi mirioni 20 kana kĩoho kĩa makĩria na wa mĩaka 10. Hihi rĩ nĩ ũrona ituĩro rĩu kana ta ituĩro rĩu rĩrĩ rĩagĩrĩru na mahĩtia macio kana rĩngĩ nĩ rĩgĩkĩrĩtie njano? Niĩ no njuge gwĩtia mũjenzi kana Kenya mirioni 10 mirioni 20 nĩ ũndũ ũhana tarĩ ũgũrũki na nĩ ũndũ wĩho wa kũhinyĩrĩria andũ na kũmekĩra guoya matikanarie gũtũcokia mĩaka ĩrĩa yakoigio teragwo atĩ rĩu mũndũ ndarĩ aragia. Angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtĩtie rĩ nĩ atwarwo igoti-inĩ nĩ ahũrwo faini ya 10,000 nĩ endie ngũkũ hĩndĩ ĩngĩ ndagacokera mahĩtia mau. No kũmwĩtia mirioni 20 nĩ kũmwenderia guoya na kũmwĩkĩra kĩũndũ gĩtarĩ kĩega na hanini. Na hihi rĩ nĩ mũrona inyuĩ ta ahũranĩri a ihoto cia mũndũ ta thirikari ĩrageria rĩngĩ kũmwenderia guoya na kũmũguoyohia nĩgetha mũtige rĩngĩ kũhũthĩra nenda kũruta mahĩtia tongoria kana kwĩyaria? Nĩ mathirikari of course nĩ kũtwenderia iratwenderia guoya na niĩ ingĩ Kenyans arĩa ma expressaga their opinion through maybe articles kana gũcora ũguo mendere because akĩrĩ ku express atakĩrĩ o mũhaka atĩ wandĩke na andũ matikenderio guoya na ithuĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ andũ mendere na mbere ku express their opinions. Na tũgĩtiriha Akenya aingĩ nĩ mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria o mũthenya. Hihi nĩ ũrona Akenya ta megũkorwo makĩguoyohio kana magĩkĩgũra guoya ũyũ na mambe kũremwo rĩngĩ kũingĩraga mitandaoni ĩyo? Kuma mbirũ ĩno ya sainwo ndirĩ ndĩrona mũndũ ũgũrĩte guoya, ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mitandao yothe ya Facebook ya Twitter na ĩrĩkũ na ndirĩ ndona mũndũ wĩtĩkĩrĩte kũgũra guoya tondũ nĩ maramenyire nĩ guoya marenda kwenderio na andũ arĩa mekuo thaa ici matiretigĩra ũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũkũgũra guoya na President Ruto na andũ arĩa abunge maretĩkĩria nyamũ ĩyo saino mamenye Wakenya matiragũra guoya na matikũgũra guoya ona hanini. Ingiuga atĩrĩrĩ nĩ tũtige gũcoka kũrĩa kwa Moi, nĩ twaumire kũu. Thaa ici Kenya nĩ yenderete at least to make a step nĩ tuthiĩte na mbere, tũtirĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũcenjie maũndũ maitũ nginya ku express maũndũ na tũtikenderio guoya. Rĩu mũndũ akĩrwo tabia ciake nĩ njũru na nĩ njũru rĩ mũndũ akĩnyitwo kwĩricua rĩ mũndũ angĩkorwo nĩ mũru na no tũkuga nĩ mũru nginya thĩ gathira tondũ tũtikwenderio guoya. Ngatho Fidelis Wang'ang'a acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Moro arĩa o ningĩ no ahũranĩri kana ateteri a ihoto cia ũmũndũ na nĩ magĩkorwo magĩgĩtarĩria maũndũ marĩa kana ũrĩa makĩoereire ndeto ĩno ĩgiĩ mawatho maya marakĩhetũkirio nĩ President William Ruto. Nĩ ũndũ wa mahinda niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera kũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Asanti na nĩ twakena ona nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩu kũheana mawoni mao na njokie ngatho kũrĩ we wothe wanyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngatho ingĩ ndĩcicokie kũrĩ andĩki aitũ Sam, Kim ona Madi kũrĩa gĩcũa-inĩ. Ndũkĩgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Shesheni hakuhe nawe.